Theophilus TV, Murata wa Ngai. Waganu waigera itura ria Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu. Waganu waigera itura ria Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare,
ndagĩtarĩ. Twarĩkia kũiguĩrwo tha nĩ Ngai, twarĩkia kũrehwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩake gĩa tha, nĩgetha arute wĩra ũrĩa arenda, nĩgetha ahotanĩre andũ ake ũrĩa arenda. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Kuma mahinda marĩa twĩrĩganĩte, ngenda Ngai na ngaiguĩrwo tha na ngauga ndĩ mũhonoku, ngauga Jesu nĩ mwathani na nĩ mũrĩithi wa muoyo wakwa. Ngakena nĩ gũtaranĩrio hamwe nawe, nĩgetha tũigue ũrĩa arenda rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Na koguo karibu sana, tũtwarane twĩ karĩko, tũthiĩ twĩ hamwe, tũteithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Ngai, nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngai, nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ tha watũiguĩra mũthĩnjĩri mwega na watũkinyĩrĩria mahinda mangĩ kiumia kĩa ũmũthĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ Mwathani. Twatĩa rĩtwa rĩaku, twarĩkumia na twarĩgoca, tũkĩhoya kĩambĩrĩria kĩega kĩiyũrĩtwo nĩwe, tũkĩhoya gĩtagatĩ kĩega kĩiyũrĩtwo nĩwe, ona kĩrĩkĩrĩro kĩega kĩiyũrĩtwo nĩwe. Tũkĩhoya Ngai, we ũĩ ngoro citũ na maroho maitũ, ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha ũtũthondekere maũndũ kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Twagĩtia Roho waku Mũtheru nĩgetha atũthamakĩre, twetio thamaki wa igũrũ nĩgetha ũtũthamakĩre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũkĩrĩkia gũthiĩ na mbere. Ngai, we ũiyũirwo nĩ tha na ũkaihũrwo nĩ ũtugi. Rũcinĩ rwega nĩ twenyihia mũno magũrũ-inĩ maku, tondũ ũratwĩrire igũrũ nĩkuo kwĩna gaturwa gaku karĩa ũigĩte gĩtĩ, na kuo thĩ nĩkuo kwĩna gaturwa ka makinya maku. Nĩ twakĩnyihia mũno magũrũ-inĩ maku Baba, tũgũcokerie ngatho, tũkwambararie ningĩ tũgũtĩe. We mũheani wa mĩhũmũ,
we watucokeria mihumu kuria tugukomete na tukerigwo ni tui kwina marabangite gukorwo ho muthenya wa umuthi no matire ho ithui twiho ni tondu wa tha na utugi waku muingi nikio ni turakwambararia muthinjiri munene nikio ni turanenehia ritwa riaku nikio ni turagoca ritwa riaku Ngai wakwa na mwathani wakwa uheaga mihumu uria ukuona kwagiriire Ngai wakwa na mwathani wakwa rucini rwa muthenya wa umuthi ni twagucokeria ngatho ni tondu wa gutuhingiria kariko kana kiriko kiria twarikaniire nawe ati muthenya wa Sunday ni turigomanaga tukambararia ritwa riaku twi gikundi giki kia mathaithana ma rucini tukiambararia na tugitia ritwa riaku tukiuga we mutheru mutheru wa theru tukiuga we munene muno muthinjiri munene we munene wa nene we muthamaki wa thamaki ritwa riaku itheru rirogocwo ritwa riaku itheru rirotugira gutire na Ngai ungi tawe we woihuire thi no kaihura iguru Ngai wakwa na mwathani wakwa maitho maku maikaraga macuthiriirie ciumbe ciaku iria rombire guku muhuro wa riua maitho maku ni matucuthiriirie na makona gikundi giki kia atumia thengio ni tondu wa gutwarahura wega muthinjiri uri tha tutingiriganirwo ni gukwira ni wega baba ni tondu gutire na horo cio wa kuringiririo muthinjiri uri tha thengio ni tondu woguo ikirite kio mthini wa ngoro citu muthinjiri uri tha urotuhe kio kiingi na kinene muthinjiri munene nigetha wira uyu turute gutanatuka ni tondu muthinjiri uri tha ni uroka kuriha ritwa riaku itheru rogatho ritwa riaku itheru rotugira ni twagucokeria ngatho muno muno twi mbere yaku tutari iriga hari we thengio mwarahurani mwega ni twagutia muno twagutia ni tondu woguo Ngai wakwa wagituhe ihinda riri muthinjiri ri tutingirio yao uguo no ni turamenya ati Ngai wiho hamwe na ithui woigire haria haku haria hakagomanwo ni eri kana atatu na undu wa ugoci wa ritwa riaku ni ugakorwo ho wi hamwe nao ni turamenya wiho hamwe na ithui thengio ni tondu wa kianjiriria giki tugikuhoya muthinjiri uri tha utindanie na ithui muthenya uyu turi o kianjiriria-ini kia service cia muthenya wa umuthi Ngai wakwa tugitherithia njira o toria Ngai wakwa Johana arokire guthereria njira ona ithui ni tuoka gutheria njira cia muthenya wa umuthi ibada ciothe muthinjiri uri tha nicio turacokia ngatho iguru riacio nicio turatherithia muthinjiri uri tha nigetha we utuike niwe ukwario ibada-ini citu ciothe uria wothe cikurumanirira muthinjiri uri tha twagwita utuike mwene giti thiini wa kanitha witu twatwita utuike mwene giti thiini wa magongona mothe mangikika muthenya wa umuthi thengio ni tondu wa kamweke gaka Jehova thengio ni tondu koragwo ho muthinjiri uri tha kigongona-ini giki ni tuonete ugituika maundu manene ni tuonete ugituiguira tha nyingi thengio ni tondu wa gikundi giki kia atumia uratwirire twirute kwinyihia nigetha uturathime twinyihitie muno muthinjiri uri tha twinyihitie na tugagwathikira baba amukira ngumu amukira ugoci ritwa riaku itheru rogatho ndakirehe ibada ciothe moko-ini maku Ngai wakwa na atongoria acio nao ndamarehe moko-ini maku makiria ndahoya utheru muthinjiri uri tha tutherie muthinjiri uri tha theria ngoro citu theria meciria maitu theria nimi citu muthinjiri uri tha nigetha tuge uria ukwenda kugwo nigetha twarie uria ukwenda muthinjiri uri tha ni twakuhoya tuture twinyihitie maguru-ini maku atumia othe muthinjiri uri tha tutikwenda kwionia njira baba tuonie njira ari we twitongorerie ni tondu wi Ngai wi hinya twitongorerie ni tondu wi Ngai wi tha ritwa riaku itheru rirogatho atumia othe muthinjiri uri tha maririkane aria akuru no ririkane aria ethi ni kuri na akuru muno muthinjiri uri tha mataceragirwo ni kuhingurira kibindi giki muthinjiri uri tha na matingihota guka muthinjiri munene ni tondu ni akuru muthinjiri munene maririkane o haria mari nigetha tuike wa gwikira ngoro ciao hinya maririkane muthinjiri uri tha ni tondu niwe urari
niwe wikuo hindi yo kuru niwe wikuo hindi yo nini Ngai wakwa na mwathani wakwa niwe wari kuo riria o mundu aciarirwo na ni umuigiire matuko make ritwa riaku itheru rogathwo ni kuri na nini aria marahota guka kigongona-ini ona o maririkane muthinjiri munene meke maundu mega muthinjiri uritha magiuka rehane nao ni kuri nangi muthinjiri uritha anini muthinjiri mwega ona o maririkane aria mena ciana nini meke maundu mega na mautugi Ngai wakwa nawe mirigo yao yothe ri mikuwe ni tondu rokire nigetha tukuire mirigo Ngai wakwa ni kuri na iretu youths ona unotwa maiga moko-ini maku maririkane ihinda riri muthinjiri uritha shaitani ehotorete muno nigetha uiretu unino ndaguthaitha reke youths monekane mbere-ini yaku Ngai reke Ngai wakwa witigirie matigari maku aria urimenyagirira na aria Ngai baba gwitikira marugame ithenya ria youths muthinjiri uritha ni kuri na twana tunini twa tuiretu ona tuo turirikane ndatuiga moko-ini maku muthinjiri uritha othe atumia muthinjiri uritha ndamaneana moko-ini maku meke maundu mega na meke maundu ma utugi Ngai wakwa na mwathani wakwa aciakuru na umaririkane muthinjiri uritha ndukanareke baba mage gia kuria na gia kunywa ni tondu matiri na hinya wionanie iguru ria ukuru twerigirira o we tweterera o we ni getha Ngai witu uthie na mbere na gutuonia uria ukwenda tumenye twerigirira na twetiganiria guoko-ini gwaku twiwi Ngai wi hinya twiwi Ngai hamwe na ithuĩ na ni kwenda-ini gwaku na kwa muruguo Jesu Kristo twahoya na ningi twagucokeria ngatho amen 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 Jehova tugikwambararia na tugigutia na tugigucokeria ngatho ni tondu iguru na thi gutire Ngai ungi uhana tawe we niwe wombire iguru riri tuonaga mwathani ukirigemia na mweri na njata na riua ni undu wa ugoci waku Ngai we niwe wombire thi ino tuturaga kigongona kiama ukigemia thi ino mwathani na miti na njũĩ mwathani irima nene Ngai mwene hinya wothe ona mikuru mwathani ni ndagutia rucini ruru rwega Jehova Ngai ndaumbura na kanua gaka gakwa ndauga gutire Ngai ungi uhana tawe we wiki ni wocuranagia miti ya mutitu mwathani wathaga ruhuho rwina hinya rwingi rugakuigua na rugagwathikira mugambo waku Ngai utario ta mururumo wa mai maingi wi wa kwinyihirwo wikiriga Ngai mwene hinya wothe ndungituirika rucini rwega ndoka mbere yaku mwathani ndinyihitie hari we nyarĩrĩ-inĩ cia magũrũ maku Ngai ni tondu Sayuni ni kuigwera iguire ruo ta rwa kũrũmwo mũtumia akĩgĩa mwana baba iratuciara Ngai mwene hinya wothe nigetha Ngai witũ tukona muoyo ũrĩa ũtagathira twagiũka magũrũ-inĩ ma nyarĩrĩ-inĩ ciaku ni tondu mwathani maandĩko maratwĩria nĩkuo makinyithĩtie twakĩinamĩrĩra Ngai mwene hinya wothe nigetha Ngai witũ rũcinĩ rũrũ rwega tukwambararia na tugutie na tugucokeria ngatho ithe witũ wa iguru kuona mwathani mwega we niwe muthamaki wa thamaki we niwe munene wa anene kigongona kiama na gĩa ũthingu we ndũngĩigananio kana ũringithanio na kĩndũ ona kĩ Ngai witũ rũcinĩ rwega tuoya gĩkombe kĩa honokio twakũngũia rĩtwa rĩaku tũra thĩinĩ witũ na ithuĩ tũtũre thĩinĩ waku Ngai nĩ tondũ mwathani mwega twatwarana nawe Jehova na waikara thĩinĩ witũ na ithuĩ tũikare thĩinĩ waku rĩrĩa thĩ ĩno ĩgakũnjoka rumbeta kahuhwo Jehova Ngai nĩ tũgatũrania nawe mũciĩ wa matu-inĩ na tondũ tũtiĩhota rũgendo rũrũ ũtarĩ thĩinĩ witũ Ngai ndakũhoya wĩingĩre o thĩinĩ wa mũndũ Jehova Ngai ũrĩa ũkũnyotagĩra na ũkwĩriragĩria mwathani mwega nĩgetha Ngai witũ rũgendo rũrũ rwa mũhuro ũyũ wa riũa Jehova Ngai mwene hinya wothe ũtũhotithie na tũtwarane hamwe nawe nĩ ndagĩkwambararia rũcinĩ rũrũ rwega ithe witũ wa igũrũ ona ndagũtĩa na ndakwĩnyihĩria mũno Ngai twĩ haha mwathani tũrekere meka na mahĩtia na mawaganu maitũ baba kuona Jehova tũngiuga tũtirĩegie ũhoro wa ma no wage thĩinĩ witũ nĩ tondũ mwathani tũrĩ andũ tũrĩ mũhĩrĩga wa Shera Ngai
tũrĩ ngoro hũthũ tu Mwathani nĩ twĩhagia na tũgeka ũrĩa ũtendaga Ngai, na tondũ gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ twĩhithe ũthiũ waku nĩ tondũ we wĩ kũndũ guothe. Maitho maku monaga rungu rwa tĩri na makona rungu rwa iria Ngai, ũthuthuragia meciria maya na tuco tuothe twa ngoro Ngai. Kuoguo Baba gũtirĩ handũ tũngiuga ndũratuona Ithe witũ wa igũrũ. Tuoka harĩ we rũcinĩ rwega Ngai, nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme ĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, ĩrotũtheria meka na mahĩtia na mawaganu maitũ Ngai, kũrĩa twagĩte gwĩka na ta gũikara ta ũrĩa ũngĩenda tũikare ta atumia Mwathani. Oi Jehova, thakame yaku nĩ njigũ Ngai, gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũcio ũrambĩirwo Jehova Ngai, hena rũĩ rwa gwĩthamba nĩgetha mwĩhia wothe Ngai witũ atoboka ho agathera. Rũcinĩ rwega nĩ twatoboka ho Ngai, gĩtina-inĩ kĩu Mwathani harĩ na ũhonokio Ngai. Oi Jehova, reke twamũkĩre ũhonokio waku rũcinĩ rwega, nĩgetha Ngai witũ tũgũkenie na tũkũgocithie. Watũrekera na watũiguĩra tha Jehova rĩ, Jehova nĩ tũgũkena nĩ tondũ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Rũcinĩ rwega na rwagĩrĩru nĩ tũraneana kĩgongona gĩkĩ gitũ gĩa Theophila Church Njatha-inĩ na kũrĩ we. Baba mwega, tũgĩkĩambararia na kũrĩ we nĩ tondũ Ngai witũ we nĩwe ũkĩũĩ makĩria Mwathani. Harĩa tũkaga Ngai witũ gũturia maru Mũthamaki, ona harĩa tũkaga kũrehe magongona maitũ Baba, harĩa tũkaga rĩrĩa Ngai witũ tũrenda kũhera mehia, twenyitĩra hĩa cia kĩgongona twaubũra mehia Ngai witũ tũkarekerwo, harĩa tũkaga rĩrĩa twateng'erio nĩ thũ Ngai, tuoka twauna ndu citũ Mwathani Ngai witũ ũgatwĩtĩka. Jehova, nĩ ndĩrakĩneana kĩgongona gĩkĩ gitũ na kũrĩ we. Jehova Ngai, ũtuĩke wa gũkĩmenyerera na gũgĩkĩgitĩra kũrĩ maũru na mogwati mothe Ithe witũ wa igũrũ. Jehova Ngai, tuĩka rũirigo Mũthamaki wa thamaki ũkĩiragĩre, tuĩka Jehova hinya wakĩo kĩgongona kĩa ma, nĩgetha Ngai witũ rĩrĩa tuoka Ithe witũ wa igũrũ, ngoro cinamĩte na ciũrĩtwo nĩ hinya Mwathani Ngai witũ tũkamũkĩra hinya wa kĩgongona, ngoro ikainamũka rĩrĩa tuoka na magongona maitũ ma mĩthemba yothe Ngai witũ. Jehova, magatuĩka ma kwamũkĩrwo nĩwe wĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Ngai witũ, twakĩambararia kĩgongona gitũ na kũrĩ we Jehova, nĩgetha ũthiĩ ũgĩkĩerũhagĩria hinya na ũgĩkĩerũhagĩria kĩrĩkanĩro. Baba, na ithuĩ tũteithie Ngai mwene hinya wothe gũikara Mũthamaki ta ũrĩa wendaga, nĩgetha nakĩo kĩgongona gĩtwende Ithe witũ wa igũrũ, nĩ ũndũ wa mĩthiĩre itũ na mĩikarĩre itũ. Jehova Ngai, Jehova, nĩ tũrarutagwo na maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 24 Mwathani, atĩ no ũcio ũngĩikara thĩinĩ wa hema yaku, no ũrĩa wĩ mĩthiĩre ĩrĩa mĩkinyanĩru, ona ũrĩa rũrĩmĩ rwake rũtarĩ rwa njuku. Baba mwega, tũteithie Ngai witũ kũmenya hema yaku ũrĩa yendaga gũikarwo Mwathani. Oi Jehova, tũtigokage oro ũguo kĩgongona kĩa ma, no Jehova, tũtuĩke Ngai mwene hinya wothe akũmenya kĩgongona gĩaku ũrĩa gĩũkagwo. Thondeka mĩthiĩre itũ Jehova Ngai, nĩgetha rĩrĩa rĩothe tũrĩingĩraga na mũrango wa kĩgongona Baba, mĩthiĩre itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ na mĩcirĩrie Mwathani ĩgakorwo nĩ ĩragũkenia, nĩ ĩrakũgocithia Mwathani, nakĩo kĩgongona Ngai witũ gĩgatuĩka gĩa gũgwĩtĩkĩra. Nĩndagĩkwĩra nĩ wega Jehova Ngai, ndaririkana athuri othe a kĩgongona gĩkĩ Mwathani, nĩ tondũ athuri metagwo itugĩ matire maũndũ. Ndamambararia na kũrĩ we Ngai mwene hinya wothe, Mũthamaki wa thamaki, nĩgetha ũtuĩke wa kũmahũthĩra wa mũthingu. Ndaneana ngoro ciao na kũrĩ we Mwathani wakwa, nĩgetha Ngai mwene hinya wothe magĩtira maũndũ Mwathani, matigetongorie Ngai mwene hinya wothe, no Jehova Ngai matongorio nĩwe kĩgongona kĩa ma. Kĩmaririkane kũrĩa guothe marĩ Jehova Ngai, Ithe witũ matirĩre gĩthithi gĩathanagio ũtugi Baba. Ĩkĩra ngoro ciao kũnyiha Mwathani, ĩkĩra ngoro ciao gũkwenda na gũgwĩtigĩra Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tondũ Mwathani mũthuri nĩwe kĩongo Ithe witũ wa igũrũ. Jehova Ngai, na ithuĩ tũrĩ ngingo Baba mwega, na tondũ Mwathani kĩongo nĩ kĩrutaga wĩra mũnene Jehova Ngai, twamahoera hinya waku na tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Ndakĩmaneana na kũrĩ o maririkane no meke wega. Ithe witũ, tũtingĩriganĩrwo nĩ ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ. Rũcinĩ rwega twamwambararia na kũrĩ we kĩgongona kĩa ma,
nĩ tondũ Jehova we nĩwe mũthurĩte na ũkamwamũra na ũkamũitĩrĩria maguta Ngai. Tũramwambararia na kũrĩ we nĩgetha ũmwerũhagĩrie hinya Jehova na ũkamwerũhĩria Ngai witũ kĩrĩkanĩro. Ũtungata-inĩ wa wĩra ũyũ wamwĩtĩire Mwathani, mũnyite guoko Ngai wakwa nĩgetha ũmũtongorie Baba mwega. Mũrĩithia gakena rĩrĩa kona ciothe nĩ ciauma gĩthaka-inĩ Baba. Tũteithie kũiguaga na gwathĩkaga ũthĩnjĩri ũrĩa tũrekagĩrĩria Jehova Ngai nĩgetha acũthĩrĩria kĩrĩa tũheaga twaikara takĩo Baba. Agakena ithuothe Ngai witũ twauma gĩthaka Baba mwega. Ndakĩmũhoera hinya ũrĩa ũheanagwo nĩwe Ngai mwene thĩinĩ wa ũtungata kĩgongona kĩa ma. Twĩkaga riumagarĩro rĩake na ihũndũkĩro rĩake Ngai witũ, no mũheage hinya kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya mahinda mothe. Baba mwega na mũigwathani arĩ na ndungata ingĩ athurĩte Mwathani. Jehova nĩ tondũ wĩra ũyũ to ũhũthũ Baba, Ngai witũ nĩ ũbataraga kũnyitĩrĩrwo Mwathani. Nĩ twakĩneana Pastor Lucy Njoki na kũrĩ we Ngai. Ithe witũ wa igũrũ tuĩke wa kũmũririkana na kũmwĩka wega. Akĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani nĩgetha mateithanie ũtungata ũyũ Ngai. Mwerũhagĩrie hinya no mũtiragĩre gĩthithi gĩathanagia ũtugi Baba. Ũmũthurĩte ndungata ya mũhĩrĩga wa Sera Ngai. Mwerũhagĩrie hinya no ũkamũhe hinya Mwathani. Mũhithage harĩa atangĩonwo nĩ thũ Mwathani. Mũkunĩkage na itu rĩa thakame yaku Ngai. No ũkamũirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Rĩrĩa anyihanyihagĩrwo muongagĩrĩre Jehova Ngai. Thiaga mũthenya ũkĩmũheaga ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Mwathani. Muongagĩrĩre hinya nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Rĩu maũndũ mothe Ngai witũ twamaneana harĩ we. O harĩa mũndũ arũgamĩte kanya-inĩ gake Jehova ũtungata-inĩ ũyũ Ngai. Tũrĩ atumia ona tũrĩ anake na airĩtu ona ciana nyinyi Mwathani. Ithuothe Ngai witũ tũhe ũũgĩ na ũtũhe hinya. O mũndũ Ngai witũ arũgame mwanya ũrĩa ũrĩ wake Mwathani mwega, nĩgetha wĩra waku ũtuĩke wa kũrũgama na kwĩhanda. Twahoya Roho waku Mũtheru gũtũtongoragia makĩria gũikara na ũtheru na ũthingu na ũhoro wa ma. Ona wendo Jehova Ngai, nĩ tondũ wendo nĩguo wohanĩtie maathani maya mangĩ mothe Baba. Gĩtũteithie no tũhotithie nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Twakĩneana harĩ we Mwathani, ona igongona rĩrĩa rĩ mbere itũ Mwathani nĩ ũrĩoĩ na nĩ ũrarĩmenya Mwathani. No tũraneana na kũrĩ we nĩgetha rĩtuĩke rĩa kwagĩrĩra ona rĩa gũgũkenia na gũkũgocithia Ithe witũ wa igũrũ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Baba mũthingu na mũtũũra muoyo, tũgakena na tũkagegio nĩ wega waku na ũtugi waku. Atĩ Ithe witũ ndũrĩ wanoga nĩ gwĩtwo nĩ ciana ciaku Ngai. Tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia nĩ privilege ũtũhete. Tũraciarirwo mũtharaba-inĩ Kalvari nĩ thakame ya mũrũguo. Tũraheo rũtha rwa kwa gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai. Tũgagwĩtaga Baba na ũgatwĩtĩka. Tũtingĩoya ũndũ ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida, gũtuĩka ciana cia mũthamaki wa thamaki. Twagĩũka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Mwathani, gũkũgoca, gũgũtĩĩa na gũkwambararia. Amũkĩra ũgoci rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Nĩ tha ciaku na ũtugi waku Ngai, nĩ gĩthithi gĩaku Ithe tũtirĩire Mwathani. Ithe witũ waturanĩra marĩ muoyo kĩgongona gĩtheru. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra ngatho Mwathani. Nĩ ndĩratĩĩa thakame ya gatũrũme, tondũ tiganĩyo kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũtingĩonekete kĩroko gĩkĩ mũthamaki wa thamaki. Ona ndiĩ tũngĩrĩkwa tũgĩtarĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra ngatho Mwathani. Waraiguire tha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hĩndĩ ũronire mũndũ ũrĩa ũrambia na mũhianĩre waku nĩ mũũrano tene na tene Mwathani. Ithe witũ ta Jesũ Kristo mũrũ waku wa mũmwe, atũcokie mũbango-inĩ waku na thĩinĩ wa kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kuma na rũgoci-inĩ ciaku Ngai. Ngagũtĩĩa kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũhĩrĩga wa Sara ũrĩ mbere kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amũkĩra ũgoci Ngai wa matu-inĩ. Oi Jehova toro ũguo kũrũgamaga mbere ciaku Ngai. Nĩ gwĩtĩkĩrĩka tugĩte-inĩ gĩaku ti kwagĩrĩra. Kuma na rũgoci-inĩ ciaku Ngai. Thakame ya Kristo Jesũ tũtĩanagĩra maũthĩ. Nĩyo tũratĩĩa kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Nĩwe tũtharatie Ngai wa matu-inĩ. Tũrarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka. Tũratua mũthabibũ wa mũgũnda. Tũgagũtĩĩa tũgakwambararia Ngai. Kuma na rũgoci-inĩ ciaku Ngai. Tũngĩgĩkũhe kĩ nĩ wega ũcio Ngai. Oi Jehova tũngĩkũhe mũthamaki wa thamaki. Tũtingĩgũthĩnjĩra ng'ombe tondũ ciothe ngiri na ngiri cirĩ mĩnene ciaku Mwathani. Ona tũtingĩkũhe atĩ mirioni kana mbia ciothe Mwathani. Ona ciothe thahabu na betha nĩ ciaku Ngai. Ithe witũ no tũire kwambe kĩa ũhonokio. Tũthathaie rĩĩtwa
rĩtwa rĩaku Ngai nĩ twagũtĩĩa kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ twakwambararia Ngai tũiga ũrogoco nĩ ngiri na ngiri Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi nĩ wega Ngai wa matu-inĩ nĩ mawĩko maku mega na ma ũtugi marĩa ithe witũ twĩkĩire ciugo no ciage kũigana Mwathani ona mabuku tũngĩandĩka matingĩihũra ũtugi waku na wega waku Ngai nĩ amu nĩ maingĩ ma Jehova nĩ thengio kĩgongona gĩtheru nĩ mĩhũmũ ya muoyo Mwathani nĩ aingĩ ithe witũ mangeria kũhongereko kĩa ũmũthĩ na matirĩ ho ithuĩ tũtirega kũmakĩra Ngai no tha ciaku Ngai amũkĩra ũgoci nĩ kĩrathimo kĩa muoyo amũkĩra ũgoci nĩ ũgima wa mwĩrĩ Mwathani kuma rũciũ rwa mũtwe nginya kĩara gĩa kũgũrũ ithe witũ gatũhe ũgima wa mwĩrĩ ti kũmenya ndawa kana mĩikarĩre mĩega ithe witũ no tha ciaku Ngai tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi ithe witũ kubatũrĩria guoko gwaku Ngai kĩmbe gĩothe kĩmwe gakĩhe gĩa kũrĩa Ngai ithe witũ nĩ tũrĩtaga tũkanyua Mwathani ti tondũ wa kwĩrutanĩria ithe witũ no nĩ gũtigwo nĩwe Ngai amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho Mwathani ũtũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Jehova ona to kũrĩa tu nginya kũhũna gũkĩra kũrĩka kĩgongona kĩa matu-inĩ kuma na rũgoci-inĩ ciaku Ngai nĩ thengio nĩ nguo cia kwĩhumba amũkĩra ũgoci kĩgongona gĩtheru wĩ mwega Jehova Ngai amũkĩra ũgoci kĩgongona kĩa matu-inĩ ũi Jehova nĩ maingĩ na maũtugi ũtwĩkĩire ũi amũkĩra ngatho Mwathani ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩririkana ithe witũ arĩa ithe witũ angĩ mena mabataro matiganĩte ithe witũ ngĩririkana arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ na marĩ mathibitarĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũgera kũhũra Jesũ Kristo arahũrirwo nĩkĩo tũramũkĩrire ũhonio Mwathani ndamahora ithe witũ ũhonio kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩ marĩ mathibitarĩ na angĩ marĩ mĩciĩ Mwathani nyosha mkono wako ulio na nguvu na uwezo ũtuĩke wa kũmahonia ithe witũ ithe witũ tuĩke wa kũmeka wega thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi harĩ na mũtumia ũrarĩ kĩrĩkanĩro-inĩ mĩaka 18 aratũrĩte ainamĩrĩire no kaũngano-inĩ wa andũ aku Jesu Kristo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aroimire mũcenjeirie rĩtwa aretirwo mwarĩ wa Iburahĩmu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona cio ithe witũ marwarĩte nĩ kũrĩ andũ a ithe witũ mamahete matukũ no we kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũcenjia rũgano rwao Ngai kuona thaburi wanu ũthiri oiga atĩrĩrĩ gũtirĩ ithe witũ mũrimũ ũtahonagia ũhonagia mĩrimũ yothe Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tuonete ũkĩhonia nginya kansa tuonete ũkĩhonia mĩrimũ ya cukari tuonete ũkĩhonia mĩrimũ ya HIV Mwathani ona ithe witũ tarĩ marĩtwa Mwathani tũgakũgoca tũgagũtĩĩa Ngai ndahoya ũira mwerũ thĩinĩ wa cio ithe witũ me mathibitarĩ na angĩ me mĩciĩ-inĩ ithe witũ monekane no mahotanĩre mahinda maya marĩ tarĩ magomete Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ingiria kati mfarume wa farume thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi nĩ tuonete kĩgirĩko bũrũri-inĩ witũ Mwathani ũi Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩ na mbere kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai mwega Ngai mũtũũra muoyo ingiria kati mfarume wa farume reke kũgĩa na ũiguano gatagatĩ ga thirikari na arigitani Mwathani nĩgetha Ngai wa matu-inĩ tondũ no mahete ũũgĩ ũcio Ngai ithe witũ matuĩkaga kũcokeria thĩinĩ wa kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi nĩ kũrĩ makĩrĩ mĩciĩ magĩte mbia cia gũthiĩ thibitarĩ Mwathani ithe witũ ona cio mahe tondũ nĩ ciaku Ngai nĩ kũrĩ makĩrĩ thibitarĩ cia mũthamaki wa thamaki makahona makahaingĩre tondũ marĩ na mbirũ mũthamaki Ngai mwega borĩhanagĩra mathirĩ marĩhĩre mathirĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ matuĩke ya kuma mathibitarĩ macio mainũke magagũtungatĩre thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi nĩ ndagũtĩĩa ndakwambararia Ngai Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kwa andũ mena mathirĩ kũndũ gũtiganĩte ona magatahwo indo ciao mũthamaki we ũrĩhanagĩra mathirĩ warĩhĩire mũtumia wa mũnabii thirĩ Jehova rĩhĩra andũ acio mena mathirĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ angĩ ithe witũ maregera ngero nĩ ũndũ wa mathirĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maririkane thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani na weka ũguo ngumo na rũgoci-inĩ ciaku Ngai Ngai mwega mũthingu na mũtũũra muoyo gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai nĩ ndĩraririkana ithe witũ ciana cia barabara Mwathani ngĩkũhoya ithe witũ tuĩke wa gũcirikana kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũkaga thĩna ũkaigua matu-inĩ ũtamũĩ Ngai kĩgongona gĩtheru ũromaririkana rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani ithe witũ angĩ matirĩ na manyina matirĩ na maithe Mwathani kĩgongona gĩtheru nyosha mkono wako ukawalishe thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi Ngai mwega na mũthingu maiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ magitagĩre mĩrimũ yothe kĩgongona kĩa matu-inĩ ona mĩcino ya barabara ithe witũ mahonokagie Ngai thĩinĩ wa Kristo
Jesu wa Nazarethi wanaruta andũ kũndũ kũu ithaitũ kamatu andũ anene Mwathani Ngai mwega kĩgongona gĩtheru maririkane ona rũciũ rwa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũmeka wega ona rũciũ rwa rĩhĩ-inĩ ciaku Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi ona Kristo Ngai nĩaramakuĩrĩire tuĩke wa kũmahonokia ona Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wameka wega kuma na rũgoci-inĩ ciaku Ngai nĩ gũkĩrĩ na angĩ ithe witũ mathũkĩtio nĩ ndawa cia kũrebia angĩ mathũkĩtio nĩ bangi Mwathani ona angĩ njohi Mũthamaki Ngai mwega maiguĩre tha kũrĩ mũndũ watũra kaburi-inĩ eicũhagia na mahiga Mwathani andũ o mageretie kũmuohora menye ona matiahotaga Ngai Jesu Kristo wa Ngai woka ũgĩtuĩka wa kũmuohora Jesu mwega ndũnoka nĩ ũndũ warega Mũthamaki ũrokire nĩ ũndũ wa ithuĩ kĩgongona ithuĩ tũrega Mũthamaki ririkana ithe witũ andũ acio ithe witũ mathũkĩte meciria nĩ ũndũ wa gũthũkio nĩ indo icio kĩgongona kĩa matu-inĩ ndagĩtarĩ no maremwo Ngai wa matu-inĩ ona rihabu itingĩhota Ngai no Jesu we nĩ ũhotaga Mũthamaki maiguĩre tha gatũrũme karĩ riri tuĩka wa kũmakũra Ngai na nĩkorwo nĩ Kristo wa Ngai ũkũmakũra rĩ megũkorwo marĩ akũre kũna Mwathani ũicũthĩrĩria aciari no kũrĩra mararĩra Mwathani ũyũ angĩ mamathomithirie nginya university Mwathani macokaga gũcoka ningĩ agũthũkio nĩ ndawa icio na bangi Mũthamaki Ngai gatũrũme karĩ ririringwo nĩ tha Mwathani ũkũre anake acio Mũthamaki ũkũre airĩtu kĩgongona kĩa matu-inĩ Jehova Mwathani thakame yaku no ĩhote gũcokia meciria mao kawaida Mwathani na matuĩke ithe witũ andũ responsible thĩinĩ wa mũtũrĩre thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi ndagũtĩĩa ndakwambararia Ngai ũĩ Jehova wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ iria ciaria o maithori Mwathani Ngai wa matu-inĩ baba mwega na wacio metongagia na ciana citũ Mũthamaki na ũndũ wa kũrehe ndawa citagnĩ baba mwega ona bangi na njohi Mũthamaki Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ cira wa ithe witũ gũtuo nĩwe Ngai ũĩ Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ ingĩra ũndũ ũcio kĩgongona gĩtheru na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩndagũtĩĩa ndakwambararia Ngai ona wĩ mwega na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩndakũrehera atumia ndigwa mbere yaku Ngai ithe witũ uganwe mũthuri wao Mũthamaki Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ ithe witũ athuri ao meheraga ngoro ciao cikainama makarigwo megũthiĩ na mbere atĩa na mũtũrĩre Ngai kĩgongona gĩtheru tuĩka wa kũingĩrĩra kati Jehova Ngai na gũtuĩka mũthuri wao Mwathani na gũtuĩka ithe wa ciana ciao Ngai na ũndũ wa gũtuĩka provider wao Mũthamaki thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi ndagũtĩĩa ndakwambararia nĩ kũrega ithe witũ matigagwo na indo kĩgongona kĩa matu-inĩ harĩa matigwo ithe witũ a bamĩrĩ ya mũthuri makamanyarira ona makamatunya kĩhoto kĩao Ngai Jesu mwega ndagũtĩĩa na ndakwambararia kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ tuĩka mũmarũĩrĩri Jehova tuĩka mũmahotanĩri Jehova nacio kuma na rũgoci-inĩ ciaku Ngai ndagũtĩĩa ndakwambararia ngĩmahoera wĩhitho thĩinĩ wa Kristo Jesu ondũ kũu nokuo mangĩona ũteithio ũrĩa wa Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi nĩndagũtĩĩa ndakwambararia Ngai ndarikana gwata ciana cia ngoriai Mwathani ithe witũ nacio ciĩke wega ithe witũ nacio cirathime Mũthamaki tuĩka ithe wao Mũthamaki nĩ matara mao mothe ithe witũ we monaga namo mothe Jehova nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ reke magũcũthagĩrie o we wiki Mwathani na gũtirĩ ithe witũ makaririkana aciari ũrĩa meherire thĩinĩ wa Kristo Jesu kĩgongona kĩrĩ riri gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani nĩndakwambararia ndagũtĩĩa Ngai tondũ nĩ ũkũmahonia ngoro na meciria Mwathani ona mĩrĩ kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩndarikana gwata single fathers Mwathani ona athuri a ngoria Mwathani Ngai kĩgongona gĩtheru maririkana meke wega Ngai arĩa ithe witũ magũtuĩte mwĩhoko wao Ngai tuĩka mwĩhoko wao kĩgongona gĩtheru thutha wa kũrera ciana marĩ aiki nĩ haritũ Mwathani lakini Mungu ukiingilia kati na wezekana ndagũtĩĩa ndakwambararia ona ndamahora wega waku na ũtugi waku Ngai wenda waku igũrũ mĩtũra ithe tuke wa gwĩkĩka thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi nĩndakwambararia Ngai mwega nĩndagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru tondũ ithuothe baba tũrĩ yaku Ngai na wĩna kĩhonio kĩa ũmwe witũ Mũthamaki nacio ngumo na rũgoci-inĩ ciaku Ngai gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai
Ndakurehera Ngai wa matu-inĩ andũ arĩa ithe witũ mena disability ithe witũ onao nĩ yaku mũthamaki Jesu Kristo akĩũria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mũndũ waciarĩtwo arĩ gĩtumumu mĩaka mĩingĩ gũkĩũrio nĩ mehia kana nĩ mehia maciari matũmĩte ahane ũguo Ngai Jesu Kristo kiuga ti mehia kana maciari ake no mbĩtwo guo nĩ Ngai wa matu mũthenya ũmwe ũkagocwo Ngai ndakũgoca ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa Mwathani ithe witũ makinyaga handũ makemera na magecokia no nĩ atĩrĩ kĩgongona gĩtheru ndũrigĩtwo nĩyo mũthamaki wa thamaki ndamahoera wega waku na ũtugi waku Ngai mangĩthinĩkanio ngoro nĩ arĩa mamaciarĩte Mwathani kana ithe witũ maciaranĩirwo nao kĩgongona gĩtheru reke ithe witũ moragĩre harĩ we Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi twĩkaga ũteithio wao mũthenya mũthamaki thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi Ngai kĩgongona gĩtheru gwamanaga mabataro mao Mwathani gwamanaga meriria ma ngoro ciao Jehova thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona ũngĩgocithia na kũmahonia Ngai rĩ ningĩ ngumana goci no ciaku Ngai amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho Mwathani gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani nĩndagũtĩĩa kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ amũkĩra ũgoci na ngatho na gĩtĩo Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi nĩndaririkana ithe witũ arĩa marĩ njera ona ndamarathimithia hĩ-inĩ ciaku Ngai tuĩka wa kũmeka wega na kũmarathima kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ na arĩa marĩ muoyo mena mwĩhoko andũ acio na marĩ njera Mwathani nĩ mehia mekire ithe witũ marĩa mohagwo nĩ watho ithe witũ atĩ tũrega kũmakĩra Ngai mwega ndagũthaitha ũtuĩke wa kũmakinyĩria tha ciaku na wendo waku Mwathani matuĩke a kũrira na kũgarũrũka ithe witũ thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ithe witũ na makĩhagwo nĩ watho Mwathani reke ithe witũ merire kũhonokio nĩ Kristo wa Ngai ũndũ ũcio kũmohera rĩmwe na rĩa kũigana nĩtha magatũra Jerusalemu njerũ kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi nĩ gũkĩrĩa ithe witũ makĩrĩ kũndũ kũu Ngai angĩ ti mehia mekire Ngai angĩ mahakanĩirwo makora marĩ kũndũ kũu Ngai angĩ makĩaga kĩhoto Ngai we ũtũraga muoyo wotahithagwo hitho kĩgongona gĩtheru twĩkona ithe witũ wa kũmaririkana marĩraga makĩona ĩkorwo nĩ makona kĩhoto Ngai wothe ũhithũragia hitho mũthamaki twĩka wa kũmarũya na kũmahotanĩra na ithe witũ makoima kũndũ kũu na magagũtĩĩa thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi nĩndakwambaria ndagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai ukawatembelea na ukawatende mema na sifa na utukufu ni kwa jina lako thĩinĩ wa Kristo Jesu ndagũtĩĩa ndakwambaria Ngai wĩ mwega na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ ithe witũ andũ gũkĩaga makoria gwakia marĩa na kũu tondũ matirĩ na mawĩra Jehova na nĩ mabataire kĩgongona gĩtheru ona ndamarehe na kũrũwe kĩgongona gĩtheru ithe witũ ngĩmeceria mawĩra ma kĩrathimo ngĩmeceria mabiacara ma kĩrathimo tuĩka wa kũmarathima ithe witũ nĩ kũrĩ mathomire kĩgongona kĩa matu-inĩ makaga bata wa gĩthomo kĩao Ngai wa matu-inĩ ithe witũ rũcothia bũrũri wa Kenya ũratuĩkĩte bũrũri wa mahaki Mwathani ndagũthaitha wa mũthamaki wahingũraga mũrango gũkaga mũndũ ũngĩhinga rĩ hingũra andũ acio mĩrango ya mawĩra Mwathani mahingũre mĩrango ya mabiacara kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi naguo ũndũ wothe ũtambĩcio nĩ Ngai rĩ nĩũkinyaga mũthia mũthamaki ũgĩkinya kwĩ andũ me mawobici ithe witũ mathire kuona ũndũ wa mahaki Mwathani kũrĩ andũ acio ithe witũ mahũthũ mabatiĩ gũkorwo marĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ithe witũ makĩrĩte icio kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩgetha andũ aku ithe witũ mone mawĩra baba mwega thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi nĩndagũtĩĩa ndakwambararia Ngai gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai amũkĩra ũgoci Jehova amũkĩra ngatho Mwathani ũkĩmeka wega na ũkĩmaririkana wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũthingu na mũtũũra muoyo we amũkĩra ũgoci Jehova twakũhoya nĩ ũtũheaga tũtingĩkũhoya mũgate ũtũnengere ihiga tũtingĩkũhoya kĩũngũyũ ũtũnengere nyamũ ya thĩ Ngai twagũtĩĩa twakwambararia nĩndĩrarikana ithe witũ atumia angĩ marĩ ihiko-inĩ ithe witũ makaga ciana Mwathani matũũraga na maithori Mwathani Ngai we wahingĩte Dayahana mũthamaki nĩgetha ũkamũhe mwana Samũeli na mũnabii Mwathani ona maririkane kĩgongona gĩtheru matũũraga mathirĩkagio Ngai ithe witũ magirie maithori makĩnyũrũri na ũndũ wa kũmahe maciaro ma nda ciao Ngai nacio ngumo na rũgoci-inĩ ciaku Ngai nĩndakwambararia ndagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru reke matigatarwo nĩ andũ akĩĩgu mũthamaki atĩ magethe ũteithio kũndũ kũngĩ
makwĩhoke Ngai reke makwĩhoke we wiki mũthamaki ona kĩrathimo gĩaku Ngai gĩciumagwo thutha nĩ kĩeha ona kana maithori ndagũtĩĩa ndakwambararia Ngai ũkĩmeka wega ngumo na rũgoci-inĩ ciaku tiga nyũmba yakirwo nĩwe Jehova rĩ nao aki marutaga wĩra wa tũhũ Ngai kĩririkana nginya mĩciĩ Jehova Ngai ĩrĩa tuĩkĩte ya kũgĩa na kwenyenya Jehova tuĩka wa kũmĩhanda Mwathani ona kũmaririkania wendo wa kĩambĩrĩria Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi ndagũtĩĩa ndakwambararia Ngai ngiuga gũtirĩ ũhana tawe Mwathani wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega ngĩririkana ona ciana ithe witũ iria cituĩkĩte maithori kũrĩ aciari mũthamaki onacio ciririkane kĩgongona gĩtheru Ngai wa matu-inĩ we ũtũhete ciana icio mũthamaki ona ũhoro wa gũcira mũthamaki mwega twacinĩra na kũrĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ na mahoya ithe witũ gũgwĩtigĩra reke matige kuona aciari o Mwathani mamenye hana mũciari ũngĩ igũrũ rĩa Ngai wa matu-inĩ na nĩ makorwo ithe witũ marĩa akautambũ kũrĩa kĩgongona kĩa matu mahitha witũ gwĩtigĩra Jehova na makĩria mothe Jehova wa mahonokia rĩ na wa matũria ngumo na rũgoci-inĩ ciaku Ngai nĩndakĩrika kĩgongona kĩa matu-inĩ ona ithe witũ matarĩ marahonoka Ngai wa matu-inĩ marĩ athuri marĩ atumia marĩ anake marĩ airĩtu na marĩ ciana na marĩ na kũrĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ kũragia atĩrĩrĩ Ngai ũhonokio wanyu gagĩkinya rĩ kuma hĩndĩ ya macũcũ tũigua atĩ Jesũ no aroka no ithe witũ ndũkanagĩre gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia Jehova na nĩkĩ ithe witũ mahete kanya ga kwĩrira na mahora kĩgongona kĩa matu-inĩ na ciaku no tugi waku imakinyĩre ithe witũ moke ũthamaki-inĩ waku Ngai marĩa na manyu hatarĩ na ũhoro wa thogora macoke marũmĩrĩrie mo wa tene tene kĩgongona gĩtheru kiugo gĩakiuga atĩrĩrĩ atĩ nao nĩ mahingĩtwo maitho nĩ Ngai ya gũkũ thĩ Ngai ithe witũ mahingũre maitho Mwathani mone wendo mũnene ithe witũ mendete naguo atĩ Jesũ Kristo aratigire ũthamaki wake matu-inĩ aroka gũkua gĩkuũ kĩa ruo na gĩa thoni tũtuĩke ciana cia Ngai ithe witũ marĩa na mahonoka rĩ kuma na rũgoci-inĩ ciaku Ngai nĩndakwambararia Ngai nĩndagũtũgĩria Mwathani gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho wotakĩrĩ mũrũ wa Adamu atĩ ũhenanie nĩuma kĩo gĩaku thutha Jehova ũtuĩke wa gũkĩhingia mũthamaki twagwĩta ithe witũ tuĩka wa gũtwĩtĩka Ngai twakũhoya tuĩke wa gũtũhe Ngai twaringaringa tuĩke wa gũtũhingũrĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu ndagũtĩĩa ndakwambararia ona maithe tutarahoya ithe witũ na matũthiĩ na mbere kũha kĩgongona kĩa matu-inĩ tuĩke wa kũigua na kũhingia thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi nĩtwagũtĩĩa na twakwambararia nĩgũtũthikiria kĩgongona kĩa matu-inĩ katika jina takatifu la Yesu naiga ithe witũ ũgoci wothe nĩ waku naiga gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku Ngai tũthikĩrĩria na rithi waku na mũndũ kana kĩndũ zote sifa ni kwa jina lako thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩwagĩrĩire Ngai nĩwagĩrĩire Mwathani na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ndakwambararia Ngai na ndagũtĩĩa ndakũneneia Ngai witũ na ndagũtũgĩria ndoiga wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe rũciinĩ rũrũ wĩ mũtheru Ngai rũciinĩ rũrũ wĩ na hinya na wĩ na ũhotani rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene Ngai rĩtwa rĩaku nĩ rĩtheru Mwathani nĩwagĩrĩire kũgocwo nĩwagĩrĩire kũnenehio gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani ndakũinamĩrĩra Ngai na ndagũtĩĩa ndakwambararia ithe witũ na ndagũcokeria ngatho nĩ thengio Ngai nĩ mĩeri ĩyo ĩtano tũhotanĩire nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera gũtũhitha na gũtwĩka wega Mwathani ona mweri ũyũ wetandatũ twanjia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũcokeria ngatho Ngai twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ mweri ũyũ wetandatũ twahoya favor yaku Mwathani igũrũ ritũ twahoya kũhithwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe Mwathani mweri ũyũ wetandatũ tũhe irathimo ciaku Ngai twehererie mĩrimũ twehererie maũru mothe twahoya Ngai witũ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ witũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu na wĩ mũnene Ngai ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani twahoya favor yaku na ũhotani waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩwagĩrĩire rũciinĩ rwa ũmũthĩ na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ thengio Ngai witũ nĩ ũndũ wa TV ya Theophilus TV nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa matũra marĩa ĩkinyaga nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa arĩa othe mahingũragĩra magathikĩrĩria Ngai
witũ marathime no meke wega Mwathani kũrĩa guothe rakinya Ngai reke ngumo yaku ithereme na yambarare Mwathani rĩtwa rĩaku rĩnenehe na rĩtũgĩre Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa Mũrata TV Mwathani twĩka wa kuonekana na kũmĩrathima thengio tondũ nĩ rakinya wega mwena wa Rift Valley nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nginya arĩa akũrũ rĩu nĩ maraigua kiugo gĩaku twakwambararia Ngai witũ ũhithe TV ici moko-inĩ maku na thakame-inĩ ya Gatũrũme nĩguo kiugo gĩaku Ngai witũ gĩthiĩ na mbere na gũtherema na gũtũgĩra nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ thengio nĩ ũndũ wa tũtarũ tũrĩa ũtũhete Mwathani nĩ ũtũhete YouTube na Facebook na Twitter na TikTok Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũnenehia Ngai ici tu no cia gũteithia kiugo gĩaku ici tu no cia gũtheremia kiugo gĩaku Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa me mabũrũri ma nanja Ngai nĩ ndakwambararia na ndagũtĩĩa Ngai arĩa manyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai arĩa me mabũrũri matiganĩte Mwathani twĩka wa kũmeka maũndũ mega na ma ũtugi Ngai makinyĩrie tha ciaku na hinya waku Ngai marũĩrĩre mbara ciothe maragerera Ngai ti ũndũ mũhũthũ gũikara bũrũri wa ũgeni Ngai ti ũndũ mũhũthũ gũikara bũrũri ũtarĩ waku Mwathani no nĩ ũndũ wa tha ciaku na hinya waku Ngai we nĩwe ũmahotithagia Ngai we nĩwe ũmarũagĩrĩra we nĩwe ũmateithagia ndambararia rĩothe me Middle East na kũrĩ we Ngai ngĩmahoera favor yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngĩmahoera ũgitĩri waku na tha ciaku Mwathani marutagĩra andũ Ngai witũ wĩra andũ matakũĩ Ngai Mwathani kũu andũ nĩ kũgiginyana kũu nĩ kũng'eng'ana Mwathani kũigua kiugo gĩaku nĩ kũng'eng'ana kũhoya nĩ kũng'eng'ana Mwathani ona gũthoma kiugo no kũng'eng'ana Mwathani marũĩrĩre Ngai no maiguĩre tha Mwathani makinyĩrie wega waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũkanareke morwo nĩ hinya Ngai na ihinda rĩu rĩngĩ kanakinya Ngai ũkamaharũrũkĩria hinya mwerũ Mwathani mahotanĩre mawĩra-inĩ mao Ngai mahe gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ arĩa maragerera moritũ na kũhinyĩrĩrio Ngai ithe witũ ũkomarĩrĩrie no monekanĩre arĩa maragerera ruo-inĩ Mwathani mũndũ nĩ arutaga wĩra na akaga kũrĩhwo Ngai ũimarĩrĩrie Ngai no maiguĩre tha Ngai witũ nĩ irumi na maũndũ maingĩ nginya kumwo irio no Ngai witũ matirĩ morwo nĩ hinya Ngai marũhĩrie hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ maririkane Ngai no maiguĩre tha angĩ matigire twana tũnini Mwathani angĩ matigire ciana ciao Mwathani na ikoragwo bũrũri-inĩ ũyũ igĩthumbũrwo Ngai no matingĩhota gũka to matirĩ na hinya ũngĩ Mwathani no mũhaka meyũmĩrĩrie nĩguo mahote gũthomithia ciana ici merũhĩrie hinya Ngai merũhĩrie ũhoti rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndũkareke morwo nĩ hinya Ngai rĩithia ciana ciao ci bũrũri-inĩ wa Kenya hitha ciana ciao thakame-inĩ yaku Ngai magitĩre no mamenyerere Mwathani rĩithia ciana ici no cirute mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire ingĩ Mwathani nĩcio ciĩrĩithagia Ngai no nyina ndarĩ na ũhoti no kũng'eng'ana arang'eng'ana nĩguo mwana ũyũ athome iguĩra ciana ici tha Mwathani ndũkanareke ciũre Ngai ndũkanareke cione ũru Mwathani rĩrĩa irĩ mathukuru-inĩ rĩrĩa irĩ mĩciĩ-inĩ ithe witũ twĩkaga rĩũrĩro rĩao twĩkaga wa kũmarĩithia na kũmahitha na kũmagitĩra ndagũtĩĩa Ngai na ndakũnenehia ndagũtũgĩria na ndakwambararia Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani magĩtũthikĩrĩria mwena wa YouTube na Facebook Mwathani merũhĩrie hinya no meke maũndũ mega na ma ũtugi angĩ nĩ mahinganire matũ nĩ ũndũ wa gũtũra na Bluetooth Ngai Jehova maiguĩre tha no maririkane Ngai makinyĩrie wega waku Ngai rathima wĩra wa moko mao Mwathani ndũkanareke
mahũndũke marĩ moko matheri Ngai. Ĩndĩ Ngai witũ ũkamahũndũra mena ũtonga waku Ngai witũ. Marathime Ngai no meke wega. Aya matigũka marĩ akuo Ngai. Aya matigũka marĩ kago Ngai. Megũka marĩ muoyo Mwathani. Nĩguo magũteithie, nĩguo makwambararie Ngai. We wĩ mũtheru Ngai witũ na wĩ mũtugi. Arĩa me mwena wa Amerika nao marathime. Meke maũndũ mega na ma ũtugi Ngai. Makinyĩrie wega waku no marũĩrĩre. Arĩa matarĩ na maratathi Mwathani magũikara mabũrũri mao. Mwathani marĩrĩrie no matongorie Ngai. Reke mone maratathi magũikara mabũrũri mao. Magitĩre Ngai witũ no mamenyerere. Reke wega waku makinyĩre Mwathani. Marathimĩre wĩra wa moko mao. Nĩndagũtĩĩa, nĩndakũnenehia Ngai. Manarũgama na kĩgongona gĩkĩ Ngai. Manarũgama na wĩra waku Mwathani. Ndũkanareke mage Ngai. Ndũkanareke mahotwo rũgendo-inĩ. Ndũkanareke mathire Mwathani. Rathima wĩra wa moko mao Mwathani. Ona angĩ nĩmakoragwo marĩ itugĩ cia mathaithana nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Jesu mwega, mahithe no marũĩrĩre. Marathime no meke maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩtwagũcokeria ngatho Ngai. Wĩ mũnene na wĩ mũtugi Ngai. Wĩ mũtheru na wĩ mũthingu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa Radio Jambo. Mwathani nĩ thengio tondũ onako no gatarũ gaitũ ga gũtwarithia rĩtwa rĩaku na kiugo gĩaku Ngai. Ndahitha redio ĩno thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ũmĩararamie no mĩrathime Ngai. Arĩa marutaga wĩra kũu meke maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakũnenehia Ngai. Nĩwe ũheanĩte mũthenya wa Wednesday nĩguo kiugo gĩaku kĩiguĩkage USA kũhĩtũkĩra redio ĩno ya Jambo Radio. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakũnenehia Ngai. Wĩgocithie na wĩtĩithie Ngai. Wambarare no nehe no tũgĩre ithe witũ. Wĩ mũtheru Ngai witũ na wĩ mũtugi. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakũnenehia Ngai. Ona viewers aitũ a TV nĩ Mwathani, a Theophilus TV na mũrata wa Ngai arĩa matwĩroragĩra me bũrũri ũyũ wa Kenya marĩ matũũra matiganĩte Ngai. Tuĩka wa kũmeka maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩmangĩroreire TV ingĩ Mwathani, no nĩ ũndũ wa tha ciaku na wega waku makahingũrĩra TV no Mwathani nĩguo maigue kiugo gĩaku. Marathime no meke wega Mwathani. Rĩrĩa kĩrathimo kĩorio kĩgongona-inĩ, reke Ngai witũ gĩkamakinyagĩrĩra Ngai. Arĩa arwaru makahona, arĩa mohetwo makohorwo Ngai. Nĩndagũtĩĩa, nĩndakũnenehia Ngai. Thiĩ na mbere na gwĩtũgĩria na kwĩyambararia Ngai. Ithuĩ tũngĩragwo nowe wonekane Ngai. Wĩ mũtheru Ngai witũ na wĩ mũtugi. Wĩ mũthingu Ngai witũ na wĩ mũigua tha. Nĩwagĩrĩire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twehitha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, tũkĩhoya kũrĩithio na gũtongorio nĩwe Ngai. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Ngai nĩtũĩ ndũnogaga nĩ gwĩtwo. Tuoka rĩngĩ mbere yaku mũthamaki ũrĩ riri, tũgĩkũgatha na tũgĩkwambararia. Nĩgũtũgĩria we ũtũraga na wathanaga. Ngai mwega, nĩ mũthenya wa Sunday Baba watũhe. Ũtũra muoyo twaria kĩrathimo gĩaku Ngai. Twaria Mwathani thakame ya Jesu Kristo kĩingĩrĩro-inĩ Mwathani rĩa kĩgongona gĩkĩ Baba. Kuma kũrĩa kĩhingo-inĩ mũthamaki ũrĩ riri. Twaria thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Wothe ũkũingĩrĩra mũthamaki wa thamaki kĩhingo-inĩ kĩu Ngai. Twaria Mwathani thakame ya Jesu Kristo ũmũrutĩre wĩra. Compound yothe mũthamaki ũrĩ riri twaria thakame ya Jesu Kristo. Mũrungu ũrĩ tha ririkana arĩa othe Mwathani megũkorwo kuo. Wĩra ũrĩa wothe Mwathani ũgũkorwo ũkĩrutwo compound-inĩ ĩno Ngai, ririkana mũthamaki ũrĩ riri. Tukĩo twaria thakame ya Jesu Kristo ĩtuĩke ya gũtũrutĩra wĩra. Kĩgongona kĩa matu-inĩ narĩo rĩingĩrĩro Mwathani rĩa hekarũ ĩno Baba. No tũragwĩta mũthamaki ũrĩ riri. Wothe ũkũingĩra mũtherie no mwamũre. Nĩtũĩ thakame ĩno nĩ ĩrĩ hinya mũthamaki ũrĩ riri. Nĩhũranaga Mwathani na kĩrĩa gĩothe kĩũru. Mawĩko mothe ma ndamathia Mwathani nĩ ĩtuĩkaga ya kũmagithia kĩene Ngai.
nikio twamkimita kihingu kiingiriro-ini muthamaki uri riri twaneana ite ici ciothe mwathani twa thakame-ini ya Jesu Kristo itherie no ciamure Mungu uri tha nigetha aria meguka guikarira muthamaki uri riri ona moka mari arwaru munene wa nene matuike a kuhona Ngai ni tondu ni hinya wa thakame yaku mwathani ikuhonania Ngai witu ni wega waku Ngai turaraha ni tondu wi mwega na wi mwagiriru twaria thakame ya Jesu Kristo iguru wa Bishop mukigongona kia matu-ini agioka mwathani gutuhe kiugo Ngai agioka kuruta mwathani magongona maria na muthamaki magatho baba ni undu wa Murata TV Ngai witu twaria thakame ya Jesu Kristo iguru riake iro muthambia ne mutherie mweheria kiria giothe kiuru Murungu uri tha maria mothe mangikorwo mwathani maikitio baba na kuri we Ngai nigetha age hinya muthamaki uri riri ahote kuruta igongona Ngai ri urotuika wa kumathambia muthamaki uri riri kuri athuri na atumia muthamaki uri riri ona waria meguka moke kigongona-ini giki Ngai twaria thakame ya Jesu Kristo iguru ria baba irotuika ya kumatheria na kumamura iroeheria kiria giothe kiuru kigongona kia matu-ini kiria mahuritwo nakio mwathani nigetha mage hinya baba giothe mwathani twaria thakame ya Jesu Kristo anake na iritu muthamaki uri riri ona ciana na mwathani ona iria cia ngenge baba ri aria othe mwathani uria roho ria muru mwathani wikiritwo thiini wao nigetha mwathani twage hinya Ngai twaria thakame ya Murungu Jesu Kristo ni towe wero ria rutaga muthamaki uri hinya na nikio mutura muoyo turamihoya baba ituike ya gututheria na gutwamura Murungu uri tha kuri aria mehariirie baba guka kigongona-ini Murungu uri tha tuika wa kumatheria na kumamura itikira muthamaki wa thamaki kumeherania na mitinoro yothe baba ingikorwo ebangitwo nigetha mwathani wendi wao mwathani ndukae gutuika wa gukinyanira oi Murungu uri tha igua tha baba iguru wao muthamaki uri riri twaria thakame ya Jesu Kristo iguru wa service baba iria gukorwo igicoka mwathani kuma ino yarika ona maria mothe matina mothe magaitwo uria wothe meguthie baba twaria thakame ya Jesu Kristo na tha ciaku iguru wa maria mothe mwathani tubangite mothe twaria thakame twaria tha ciaku Ngai tuonekanire no tuiguire tha Murungu uri tha tutari na tha ciaku baba tutingihota ona atia nikio turahoya muthamaki wa thamaki tha ciaku iguira tha mwathani muthuri mwanake na muiritu na mwana munyinyi baba aria othe mekuingira mwathani kigongona-ini giki baba ni meguka na mabataro mundu maria eguka namo muthamaki wa thamaki tha ciaku mwathani na thakame Jesu Kristo irotuika cia kumacugurikira kigongona kia matu-ini niwe tuya ati niwe ututongoragia baba twage kuria mubango mwega muthamaki uri riri muthenya wa umuthi tubange muthamaki wa thamaki uria ukwenda mwathani guthie niguo tuoria utuike wa gututongoria maundu-ini mothe baba reke kwage mwathani githagathaga ona kimwe Ngai gingikorwo kirehetwo muthamaki uri riri ni roho muru baba twagitherithia muthamaki wa thamaki ona riera riri Ngai riri turatumira muthamaki ria kuiguika kundu kuingi Murungu uri tha tha ciaku baba reke irikinyirire aria mangiciria mwathani kurithukania Ngai ri oi mutura muoyo twakuria mwathani umacugurikire we niwe baba na niwe mwene thino yothe niwe mwene hinya wothe Ngai ithe tuwe wamuraga aria mwathani uheaga wira rumanengerete mwathani kuma Bishop agatuthomithia mwathani na agaturutira magongona mothe ni undu wa hinya waku wamwamurite mwathani ona atanaciarwo atanekirwo nda-ini ya nyina Ngai na nikio mutura muoyo na matitikanio moka Ngai witu gutiri ona umwe mwathani umuhumbakanitie Ngai witu ni tondu ni uturite winake na washirika aria mwathani moke mari guku Ngai witu ri aria mamurumagirira kundu guothe Ngai ri twakuria Murungu uri tho tuike wa kumamenyerera tuika wa kumahotanira muthamaki uri riri
nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mwathani ũkũgĩtagĩra hinya Ngai. Ũguo maroho marĩa mothe mwathani maraikio nĩgetha matuĩke ma gũthũkania kĩgongona Ngai witũ rĩ, twakũrio tũnyitĩre Ngai, tũhotanĩre nĩ ũndũ nĩ ũrĩ hinya. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mwathani ũkumaga na thutha Ngai. Ona ũkĩbangwo mũtũra muoyo we nĩ ũkoragwo ũĩ. Nĩkĩo tũragĩkũnengereria wĩra ũcio kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tuĩka wa kũũruta mũtũra muoyo. Ithuĩ tũtingĩhota Mũrungu ũrĩ tha. No tũrũmĩrĩire Ngai witũ nĩ twĩna hinya na kũmenya atĩ Baba nĩ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ hinya. Njamba ĩhingagia maũndũ mothe Baba. Kĩgongona kĩa matu-inĩ twakĩneana mũthenya ũyũ Ngai moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ tha. Tuĩke ta kwenda gwaku Baba. Reke mwathani gwĩkĩke ũrĩa ũkwenda. Tha ciaku mwathani ikorwo irĩ igũrũ ritũ. Wega waku na ũtugi waku mwathani irokorwo irĩ igũrũ ritũ. Kĩrathimo gĩaku Ngai reke gĩikũrũkĩre mũndũ wothe mwathani ũgũtuĩka wa kũingĩra kũndũ gũkũ. Na no rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa Mũrungu Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen, amen, amen. Kĩgongona gĩtheru na kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩa matu-inĩ na kĩgongona gĩa ũthingu. Nĩ twathengerera nyarĩrĩ-inĩ ciaku mwathani, twĩna kwĩrĩgĩrĩra kũnene Ngai wĩ hamwe na ithuĩ mwathani. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai, tondũ tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa twĩciragia, tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tũiguaga, ona tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, no tũtũragio nĩ tondũ wa tha ciaku mwathani. Tũtũragio nĩ we Ngai na ũndũ wa gwĩkĩra wĩtĩkio thĩinĩ witũ Ngai, atĩ tũkerĩgĩrĩra mwathani maũndũ maya tũiguaga na matũ mwathani, kũrĩ o hĩndĩ megũkinyĩrĩra na matuĩke mo mwathani wa thayũ. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa ma. Twaiga wĩ Ngai ikĩro-inĩ ciothe mwathani, twaiga wĩ Ngai makinya-inĩ mothe mwathani, twaiga wĩ Ngai matua-inĩ mothe mwathani, twaiga wĩ Ngai njĩra-inĩ ciothe mwathani, twaiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We wĩ Ngai wa gũtĩĩo na kwambarario na kwĩnyihĩrio mũthamaki. We waririe na ndungata yaku Musa kĩgongona kĩa ma, ũkĩmwĩra we ũcayaga kũrĩa wendaga na ũrathimaga kũrĩa wendaga. Gũtirĩ mũndũ ũgwathaga njĩra ĩrĩa ũkũgera mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũruta wĩra waku kĩgongona kĩa ma, nĩ twakwambararia twĩ ngwatanĩro mwathani. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwathani, o njĩra Baba witũ tu ya gũkuonia merirĩria ma ngoro citũ marĩa twakũhoya Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ũmoĩ Baba na nowe ũyũ ũrĩa ũkũmahingia mwathani. Marĩa tũtakũhoete no ũmoĩ mũthamaki wa thayũ, na nowe ũyũ ũrĩa ũkũmahingia mwathani. Ũtũhingagĩria ciĩranĩro na ũgatũhingĩria irĩkanĩro mwathani. Ona tũtakũhoete kĩgongona kĩa ma, nĩ twakwambararia mũno Ngai, nĩ twagũtĩĩa mũno mũthĩnjĩri, nĩ twakũgoca mũno mũthamaki wa thayũ, nĩ twagũtĩĩa mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi. Wega waku Ngai ndũiganaga mũthamaki wa thayũ, no nĩ ũtũmaga ũigane Ngai kũrĩa ũkwenda Jehova. We wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ twakwambararia mũno mũthamaki mwega, tondũ ithuĩ tũtiũĩ kũhoya mwathani, tũtiũĩ gũthaithana mwathani, tũtiũĩ gwĩtana mwathani, no tha ciaku nĩ itũrigicagĩria Baba. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai wa Ngai ciothe watwarĩra metha ya gũgũthaitha mwathani, ũgekĩra ciugo thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩ twakwambararia mũno mwathani. Nĩ twagũtĩĩa mũno kĩgongona, nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũthĩnjĩri mũnene wa mũthingu rũcinĩ rũrũ rwega na rwũtugi. Nĩ twagũthathaia mũno mũthamaki. We Ngai wa Ngai ciothe nĩ twagũthathaia. We Ngai wa Ngai ciothe nĩ twakwambararia. We Ngai wa Ngai ciothe nĩ twakwĩnyihĩria. We Ngai wa Ngai ciothe nĩ twagũtĩĩa. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ tha ingĩ ta ciaku, ona gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ twagũtĩĩa mũno mwathani.
andå nä watånyitagä ra baba Bwana tåbwe må thä njäri mwega kå ringana na mandä ko thä inä wa ibuku rä a rwä mbo rwa Sulaimani atä nä wanyitaga Bwana tåbwe må thamaki tå rä a tå kaga kå gå mia mä gå nda ya mä thabibå nä twakwambararia må no nä twagå thathaia må no nä twagå tä a må no tondå we wä Ngai ndå cenjagia na ndå garå rå kaga gå tirä Ngai å ngä tawe gå tirä hinya å ngä ta waku gå tirä thayå å ngä ta waku gå tirä gä keno kä ngä ta gä aku gå tirä Ngai å ngä tawe nä twakwambararia nä twagå thathaia ona nä twakwĩnyihĩria mũno we ũtũraga igũrũ rĩa igũrũ Ngai kũu gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakinya kuo baba o tiga mũrũguo Jesu ũrĩa waimire na agĩcoka nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũtĩĩa mũno mũthamaki twagũthathaia mũno twakwĩnyihĩria mũno we wĩ mwega Ngai wĩ mwagĩrĩru mũthĩnjĩri twagucokeria ngatho citå itirä gä thimi baba nä wahoywo Ngai na njĩra ĩmwe ona nĩ wahoywo na njĩra ĩngĩ ũroigua mathaithana Ngai ũroigua makaya twagũthaitha ũroigua kĩrĩro kĩa andũ aku nĩ twagũthaitha Mwathani kũrĩ mararĩra nĩ kwaga gĩa kũrĩa mahe nĩ ũrĩ mana Mwathani woigaga hekarũ-inĩ yaku ona woigaga gwaku matu-inĩ mahe nĩ twagũthaitha arĩa mararĩra nĩ mathĩna Ngai maninĩre mathĩna tondũ wĩ Ngai arĩa mararĩra nĩ kwaga thayũ mahe thayũ tondũ wĩ Ngai arĩa mararĩra nĩ gũtunywo mĩcara maiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai arĩa othe mararĩra kĩrĩro gĩothe Ngai Jehova Ngai ũrokĩigua ũmũthĩ na nĩ kũrĩ na angĩ kĩgongona kĩa ma mararĩra nĩ tondũ wa ũthamaki waku ti kwaga gĩa kũrĩa na ti kwaga gĩa kwĩhumba ona ti gũtahwo maratahwo baba mararĩra tu nĩ tondũ wa ũthamaki waku twakwambararia mũno twagũthaitha mũno twakwĩnyihĩria mũno no tondũ wa wamũri waku we nĩwe wamũraga na ũgatheria nĩ twagũthaitha we wamũranaga na ũgatherania oya wamũri waku Ngai ndũkareke mũthĩnjĩri mwega tondũ kiugo kĩratwĩra atĩ Saitani arathunguruma ta mũrũthi agĩcaria kĩndũ gĩa gũtambura twakũrĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũmũkũre magego maya Mwathani twakũra magego maya Mwathani ona ararama kĩgongona kĩa ma ndagatamburange wĩra waku wĩra ũyũ nĩ mũkuĩre mũtharabai-inĩ nĩ twagũthaitha mũno tũgĩtĩkagia Ngai wa ngai ciothe atĩ wamunya magego maya Mwathani no mũgambo wa mũraramo wa mũrũthi na nĩ tũgũtoria tondũ nĩ tũgũtoria tondũ nĩwe ũtoragia Ngai o ta ũrĩa ũratũmire Jesu Kristo atoria gĩkuũ na kwa ngoma nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twagũthathaia mũno we wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ twakwambararia mũno we wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa tha we wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thayũ ndũkanareke maithori maya manyuĩrwo thĩ nĩ rũkũngũ ndũkareke tũtorio nĩ mbara ndũkareke twĩhio mũthamaki nĩ ũrĩa mũũru mũthĩnjĩri we ũhithaga andũ aku Ngai o ũhitha-inĩ ũrĩa ũkwenda twagũthaitha mũno nĩ twagũthaitha mũno nĩ twagũthaitha mũno ndũkanareke wĩra ũyũ ũgatuĩka wa tũhũ nĩ twagũthaitha nĩ twagũthaitha nĩ twagũthaitha wĩra ũyũ Ngai wa ngai ciothe arĩa mareharĩrĩria na marethaganaga nĩgetha maũnine na mang'aũranie nĩgetha Ngai mawatũranie twagũthaitha twĩnyihĩtie wĩra ũyũ ndũgatuĩke wa tũhũ
rikwanera mũthĩnjĩri wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, rikwanera kĩgongona, rikwanera mũthamaki, rikwanera we ũiyũirwo nera, rikwanera Ngai wa ngai ciothe. Wambũri waku Ngai ndũgatuĩke watũ, ũthuro waku ndũgatuĩke watũ, nĩtwakwĩnyihĩria mũno, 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 wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa tha, ũigue mathaithana na ũigue makaya mũthĩnjĩri. Kũrĩ na ndungata ciaku Baba marerekera nyũmba-inĩ yaku, mabangĩirwo nĩ athuri a kanitha, makabangĩrwo nĩ atumia a kanitha, ũrĩa mekwagio kĩene Ngai, ũrĩa megũtambũrangwo Ngai. Twagũthaitha, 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 ũkĩmambũra nĩ waramambũrire athuri matarĩ o Ngai, ũramambũrire atumia matarĩ o. Twagũthaitha, twagũthaitha, gitĩra muoyo wa gatutura gaku, ndũkae kũrĩa nĩ nyamũ. Nĩ twagũthaitha, gitĩra wĩra ũyũ Ngai, gitĩra wambũri ũyũ Ngai, gitĩra wĩra waku Ngai. Nĩ twagũthaitha, twagũthaitha kĩgongona kĩama na wathaithwo nĩ ũiguaga. Awa mũthingu Jehova Ngai, warĩa marĩ muoyo kĩgongona kĩama, kĩgongona kĩama twine, twaneana ndungata yaku moko-inĩ maku. Bishop John Gĩthirĩ, awa nĩo mũĩ na marĩtwa, awa nĩwe wamũthurire, awa nĩwe wamwamũrire, kĩgongona kĩama twine, ona thingĩkorwo Ngai wa ngai ciothe ĩmũkũrĩire maitho mũthĩnjĩri mwega, ĩkĩenda kũmũnina Ngai wa ngai ciothe, ũrĩa gĩtĩ-inĩ mwathi wakwa, we Ngai wa ngai ciothe, wathura nĩ wathura, ona wambũra nĩ wambũra. Nĩ twagũthaitha mũno, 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 nĩ twagũthaitha Ngai. Na wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga, ũmũĩ na marĩtwa, wewe Ngai ndũgarũrũkaga na ndũcenjagia. Mbara iria ciarahũkaga hawa, nĩgetha ũthĩnjĩri waku ndũgathiĩ na mbere, nĩgetha Ngai wa ngai ciothe ndungata yaku yũrwo nĩ hinya Mwathani, yage gũthiĩ mbere mũthĩnjĩri mwega. Mbara ici ciothe twagwĩta kĩgongona kĩama cirũe mũthĩnjĩri mũnene, githĩ ti waraigire hawa na ũndũ wa maandĩko thĩinĩ wa Isaia 54:17 atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũthagathage Ngai ũkarĩra wĩra-inĩ waguo. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, arĩa mangĩthugunda thugunda cia gwatũrania ũthĩnjĩri wake marayatũra harĩa Mwathani. Ndagũthaitha, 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 mũithe Ngai wa ngai ciothe, tondũ wĩ Ngai kĩgongona kĩama, tũkũrĩragĩra mũithe Mwathani, tondũ wa mũithe nĩ tũkũgĩa thayũ, wa mũithe nĩ tũkũhotana, wa mũithe Ngai nĩ tũgũtooria, wa mũithe nĩ tũgũtũũra, tondũ ũthĩnjĩri Ngai wa ngai ciothe ũgũkorwo ũtarĩ na kĩndũ Mwathani kĩraũtingiaria Jehova. Nĩkĩo twambararia moko maitũ tũgĩkwĩra rĩrĩ nĩ ihoya, tũrakuoya nyũmba-inĩ yaku, twĩ hekarũ-inĩ yaku theru. Ũroigua no hingie hawa, ũroigua mũthĩnjĩri mwega no hingie hawa. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, gitĩra arĩa marĩ aku nĩ twagũthaitha.
igoro rĩaguo mũthĩnjĩri mwega ũithe ndungata yaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo muongerera hinya maita hinya reke ũndũ ũrĩa rĩerekera mbere-inĩ yaku Ngai ũkoragwo na araika aku tũĩ nĩ ũtũmaga araika Mwathani makaruta wĩra mwathi hĩndĩ ĩrĩa kwaritũha Ngai nĩ ũtũmaga na wanatũma na tũkona akĩoywo kĩndaya ya Mwathani akagarario marima Mwathani twagũthaitha ona rĩu ũrĩ ũgĩtĩ-inĩ rekereria araika aku Ngai arĩa me hinya na me mĩtũkĩ nĩ tondũ wa wĩra waku twaitha kĩrĩa mũhete Mwathani indo ciake mũthĩnjĩri mwega ciana ciake mũthĩnjĩri mwega andũ arĩa metanĩtio nao mũthĩnjĩri mwega twamaitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na nĩgetha matikae kwĩhio nĩ ũrĩa mũũru ũkĩmaitha na ithuĩ mũthĩnjĩri mwega ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai wamwĩkĩrire ndũmĩrĩri Mwathani anĩrĩre andũ maingĩre hema-inĩ awa tũgĩtiga maũndũ maitũ tũgĩũka tũkĩingĩra hema-inĩ ona ithuĩ Ngai ũkĩmũitha ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ tũithe hamwe na mĩciĩ itũ tũithe na athuri aitũ tũithe na atumia aitũ tũithe na ciana citũ tũithe na indo citũ nĩ twagũthaitha Ngai wa ngai ciothe ũkiuga tũingĩre hema-inĩ nĩ warĩ na ũguũrio mũnene mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku atĩ hema-inĩ nĩ kũrĩ na gũtũũra atĩ hema-inĩ nĩ kũrĩ na thayũ atĩ hema-inĩ nĩ kũrĩ na tha nĩ twakwambararia na arĩa me hema-inĩ Ngai wa ngai ciothe na matiretaũkwo na matiremenya Ngai na thugundo njũru marerekera nacio awa nĩ twamakania ithaa rĩrĩ na ndagĩkĩno mũthĩnjĩri mwega hema-inĩ yaku kwage thugundo njũru cia gũthugundĩra wĩra waku hema-inĩ yaku kwage thugundo njũru cia gũthatia wĩra waku nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũtĩĩa mũno wĩ mũtheru kĩgongona kĩama gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũini wa rwĩmbo nĩ arainire atĩ kũhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wendo wa Mwathani na ndamũrũmĩrĩra ndĩ gũkũ thĩ nĩ ngamuona kũu gwake igũrũ mũthamaki wa thayũ mũini wa rwĩmbo ũcio akaiga atĩ arĩa othe moetwo nĩ magerio na matarĩ maraigua wendo waku kĩgongona kĩama na gĩa thayũ mamenye nao nĩ metereirwo tondũ ũthamaki ũyũ nĩ wao rekereria ũthamaki waku Ngai rekereria ũthamaki waku Ngai ũthamaki waku ũrekererie tondũ wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti warekia ũthamaki waku nĩ tũgũtooria mbara warekia ũthamaki waku nĩ tũgwĩtiria magerio warekia ũthamaki waku nĩ tũkũithwo wega-inĩ waku warekia ũthamaki waku nĩ tũgũtũũria muoyo nĩwe warekia ũthamaki waku Ngai nĩ ũkwambara na nĩ ũgũtũũgĩra nĩ twakwĩnyihĩria na twagũcokeria ngatho marĩa mothe wahoywo nĩ moko-inĩ maku ona marĩa ũtanahoywo no moko-inĩ maku nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ tweneana na kũrĩ we na twegiritania na kũrĩ we igongona rĩothe kwambia rĩu mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ magongona mothe ma mweri wa ĩtandatũ twamaneana na kũrĩ we rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ marwetĩkĩrĩka nĩ wa Mwathani marwagĩrĩra mbere-inĩ yaku marwambatagĩrĩra na kũrĩ we na mũtararĩko mwega wa ũbumba nĩ twagũthaitha Ngai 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 oigue na wĩtĩkĩre no hingie kĩgongona kĩama twaneana mũthenya wa Friday moko-inĩ maku
mweri ithathatũ wetandatũ igongona rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku. We wĩ mũtheru na wĩ mũtheru na wĩ mũtheru, we wĩ mũtheru na wĩ mũtheru na wĩ mũtheru, we wĩ inya na nĩ ũrĩ inya na nĩ ũrĩ inya. Twagũthaitha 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 twagũthaitha. Inya wa kũhonania nĩwe wĩ naguo, inya wa gũtũũria nĩwe wĩ naguo, inya wa kuohora nĩwe wĩ naguo, inya wa ciama nĩwe wĩ naguo, inya wa mothe nĩwe wĩ naguo. Twagũthaitha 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 nĩ twagũthaitha nĩ twagũthaitha. Andũ a thaitho nĩ ũthaithĩkaga mũthĩnjĩri mwega, Ngai wa ngai ciothe arĩa marerorera na marathikĩrĩria. Mwathani rora mũndũ na ritho rĩa tha, merirĩria ma ngoro yake na mabataro. Nĩ ũmoĩ kĩgongona kĩama, ũroigua no hingie nĩ tondũ wĩ Ngai. Na ithuĩ tũithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ithe kĩgongona gĩaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ithe thĩnjĩri waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ona gwata andũ arĩa Ngai wa ngai ciothe tũrĩ nao mũthamaki wa muoyo, arĩa me kamera-inĩ Mwathani, ona arĩa Ngai wa ngai ciothe nĩ ũmoĩ mũthĩnjĩri mwega, ũmoĩ na marĩtwa mao mũthamaki. Ndagũthaitha ũmahotanĩre, ndagũthaitha ũmakinyĩrie wega waku hamwe na bamĩrĩ ciao. Nĩ ndagũthaitha, ndagũthaitha ndũkanariganĩrwo nĩo. Ririkana wĩra mũritũ marutaga mwathi wa thayũ wa gũtinda marũgamĩte mũthenya mũgima. Ndũkanariganĩrwo nĩ wĩra ũyũ Ngai, ndũkanariganĩrwo mũthamaki wa thayũ, Ngai wa ngai ciothe, nĩ wĩra ũrĩa marutaga menyihĩtie. Ndagũthaitha Jehova Ngai na ndagũtĩĩa, ndagũkumia na ndakwĩnyihĩria. Njũĩ wĩra wothe wĩ moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. No tuthiĩte wega. Amen. Tũthiĩ na mbere. Hallelujah. Jesu akumio. Amen. Ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa mweke ũngĩ gũkorwo ndĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba yake, ona gũkorwo ndĩrĩ thĩinĩ wa tha ciake. No tũthiĩte wega na nĩ tũrehoka na tũgetĩkia atĩ Ngai witũ hamwe na ithuĩ na no egũtwarana na ithuĩ. Ndĩrenyihia ngĩhoya tũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Ahibirania inyanya, Ahibirania, ibuku rĩa Ahibirania inyanya na mũraini wa 8. Ahibirania nĩ 8 na mũraini wa 8, na nĩ ngũthoma. Ĩndĩ Ngai nĩ kuonania ihĩtia rĩao, akamera atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka, ũguo nĩguo Mwathani oiga. Hallelujah. Mwathani witũ ndaratigithĩria kuonia andũ ake ihĩtia, na araga gũtigithĩria kuonia andũ ake ihĩtia, akameraga matukũ nĩ magoka, maandĩko makaiga ũguo nĩguo Mwathani oiga. Twĩragwo kana tuonagio mahĩtia
nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ na agĩtũma mũrũ wake wa mũmwe, na nĩgetha ũrĩa ũmwĩhokete ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Haleluya. Na hĩndĩ ĩyo amũtũmire nĩ amenyire nĩ kũrĩ na aira gũkũ thĩ, na nĩo arũagĩrĩra nginya akĩmarũĩrĩra na kũrutwo igongona, na acio arũagĩrĩra nĩ ekĩrĩte ithandũkũ rĩake thĩinĩ witũ, na ekĩra ithandũkũ rĩake thĩinĩ wa ngoro. Ngai kũu nĩkuo aikaraga. Maandĩko makaiga wĩmenyereri-inĩ waku menyerera ngoro yaku, tondũ nĩyo ĩna ihumo ciothe cia muoyo. Mahĩtia nĩmo matũmaga Ngai athame ithandũkũ-inĩ rĩrĩ, na Ngai athama ithandũkũ-inĩ rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhũthĩrwo naguo nĩ ũrĩa mũũru, tondũ Ngai nĩ athama gĩikaro-inĩ gĩake. Koguo tũmenyerere ngoro citũ, tondũ nĩcio cina ithandũkũ rĩa Ngai. Tũmenyerere ngoro citũ, tondũ nĩkuo Ngai witũ aikaraga. Hĩndĩ ĩrĩa mahĩtia moka na twerwo twage kũmoya na twage kũmamenya tũgarũrũkĩre Ngai, hĩndĩ ĩyo nake Shaitani noguo agĩaga kamweke akanjia kũhũthĩra mũndũ na njĩra ĩngĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahũthĩrwo na njĩra ĩngĩ, ndamenyaga onaga tarĩ o Ngai ũramũhũthĩra, akanjia gũkĩrĩra wĩra wa Ngai, akanjia kuohererithia andũ a Ngai ndungu magũrũ, ta ũrĩa Jeremia ekagwo, akanjia kũritũhĩria andũ a Ngai wĩra, na ndaramenya kĩrĩa kĩramũhũthĩra. We no mũndũ ũhũthĩrirwo nĩ ũrĩa mũru, tondũ nĩ agire kũmenyerera ithandũkũ rĩake. Ngai amũthama nake agoka agakora ũrĩa ũngĩ akanjia kũmwĩra, ona haha nĩ ũrona ũrĩa harathiĩ, haha nĩ ũrona ũrĩa haikarĩte, reke makanjia gũtuĩria. Ũyũ ũmwe ndathamĩtwo, ona ũyũ ũngĩ ndathamĩtwo, agoka akagwatio mũcarĩ nĩ ũyũ thamĩtwo nĩ Ngai, onake agatuĩka wa kũhotwo. Maandĩko makoiga atĩ mahinda ma kũrigĩrĩria kwahoteka ona arĩa amũre nĩ mekũninwo. Haleluya. Kwahoteka ona arĩa amũre nĩ mekũhĩtithio. Haleluya. Kwoguo akĩonania ũhoro wa ihĩtia na akiuga ũguo nĩguo Mwathani oiga. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, marĩa ngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli na nyũmba ya Juda. Verse 9. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigatuĩka ta kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao, hĩndĩ ĩrĩa ndamanyitire na guoko ngĩmaruta bũrũri wa Misiri, nĩ ũndũ matigana kũrũmia kĩrĩkanĩro kĩu, na niĩ ngĩaga kũmatindĩrĩra. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Haleluya. No tũrathiĩ tũkĩiguaga ũrĩa Mwathani oiga. Araiga atĩ nĩ ekũrĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ, na ti ta kĩrĩa arĩkanĩire na maithe maitũ ma na hau kabere, hĩndĩ ĩrĩa ahũthĩrire guoko gwake akĩmaruta thĩinĩ wa ũkombo. Akaiga atĩ Ngai ndaigana kũmatindĩrĩra tondũ matigana gwĩka ũrĩa mathĩtwo, na ithuĩ tũgathaitha Ngai mahinda-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩkanĩro kĩrĩa ararĩkanĩra na nyũmba yake mahinda-inĩ maya ma roho, nĩ tondũ nĩ tũĩ na nĩ tuonete roho wa Ngai ũrĩa arutaga wĩra. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kũrĩkanĩra nakĩo, ithuĩ nĩ kwĩhotha twĩhothete tũhotithĩtio nĩ Ngai. We nawe wĩhothe ũhotithĩtio nĩ Ngai. Kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩarekererio, ũkĩige na ũkĩhingĩre ithandũkũ-inĩ rĩa Ngai, na wakĩiga kũu nĩ ũkũhingia ũrĩa Ngai arenda, na nĩ ũkũhingia kana nĩ ũgwĩka maũndũ marĩa Ngai marĩa arakanania, tondũ maũndũ makoragwo me merĩ: gwĩka ũndũ ũrĩa ũkanĩtio nĩ watho, na kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũkanĩtio nĩ ũndũ ũrĩa watho wathanĩte. Haleluya. Maũndũ nĩ merĩ, na kwoguo Ngai atũiguĩre tha tũhote gũtũũria kĩrĩkanĩro gĩake, tũhote gũtũũria ithandũkũ rĩake
rĩna riri o ta ũrĩa wakĩambĩrĩria, na nĩkĩo tũkayagĩra Ngai o mũthenya na itha na ndagĩka, nĩgetha riri wake ũtũũre thĩinĩ witũ, ndũkanae gũtũthama. Andũ menda gũtuĩria makaga kũhota gũtuĩria, nĩ tondũ magĩciria nĩ marahota gũtuĩria, makaga gũtuĩria tondũ Ngai ndangĩtuĩrĩka. Haleluya! Koguo twĩhothe mbere-inĩ ya Ngai, twĩriragĩrie o mũthenya, tuhũthĩre mathaa na ndagĩka na mahinda wega marĩa Ngai athanĩte na aheanĩte, tũmahũthĩre na gũthikĩrĩria. Ngai tũiguĩre tha, ũhingũre matũ maitũ. Ngai tũiguĩre tha, ũhingũre maitho maitũ. Ngai tũiguĩre tha, ũhingũre meciria maitũ. Ngai tũiguĩre tha, magũrũ maitũ ũmekĩre hinya, nĩgetha kĩrĩa twaigua tũkahota gũthiĩ, tũkahota gwĩka, tũkahota gwĩciria, ona tũkahota kũigua, na ithuĩ tũtũũrie ithandũkũ rĩa Ngai rĩrĩ na ũruru. Ngai akĩhe mũndũ wa mũri, ndamũheaga kwa ihinda. Wa mũrirwo reke ngwĩre we ũrathikĩrĩria nawe twĩ nawe kanitha-inĩ, wa mũrirwo nginya tene na tene, ũrutĩre Ngai wĩra nginya tene na tene, ũtungate Ngai nginya tene na tene. Ti ũmũtungate kwa ihinda atĩ mbara yoka ũkagwa, ona ũkaiga Ngai ũyũ nĩ ndatigana nake, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ Misiri nĩ ndĩrarĩaga marenge, ona nĩ ndĩrarĩaga gĩtũngũrũ gĩa thumu, nĩguo maandĩko maigaga. Ona nĩ tũrarĩaga marenge marĩa maigaga ona kaba ũtũcokie kũu Musa, kũu tũtagaga marenge ma kũrĩa. Ngai arotũiguĩra tha, twage kũririkana kũrĩa tũrutĩtwo, no tũcũthĩrĩrie na mbere kũrĩa twĩtĩirwo. Ngai atũiyũrie na hinya mũtheru wa roho wake ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, roho wake ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara, twaragie na ũcamba mũnene wa atĩ Jesu nĩ ahonokanagia, wa atĩ Jesu nĩ mwathani, wa atĩ Jesu nĩ kĩhoti, wa atĩ Jesu nĩ aiguaga tha, wa atĩ Jesu anyita mũndũ guoko nĩ amũkinyagia bũrũri, ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai nĩ akinyagia mũndũ bũrũri ũrĩa erĩire maithe. Na mahĩtia makwaga gwathĩka, mahĩtia ma gũcoka na thutha, mahĩtia ma gũthikĩrĩria mĩgambo ĩtagĩrĩire, mau nĩmo matũmaga ndungata cia Ngai ininĩrwo njĩra-inĩ, ikaga kũrĩkia rũgendo rũrĩa ciathĩtwo nĩ Ngai. Na kuoguo mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai tũiguĩre tha, ũtũhotore ndoho ona harĩa tũtakũĩ. Ngai tũiguĩre tha, ũtũhotore njohero, tũhote kũhanyũka. Ngai tũiguĩre tha, mĩtwe itũ mĩũmĩrĩrie, tũhote gũthiĩ na mbere. Ngai tũiguĩre tha, moko maitũ matigacoke thĩ, tũmoe na igũrũ nginya Jesu agĩre kanitha. Ngai tũiguĩre tha, tũhunjie kiugo gĩaku, tũtegwĩtigĩra kĩ kana kĩ, tũtegwĩtigĩra caitani, tũtegwĩtigĩra arũmĩrĩri ake, tondũ acio nĩ metuĩrĩire cira wa gũthira na kũninwo na kũmundio mwaki. Na ithuĩ Ngai nĩ ũtũtuĩrĩire cira wa gũtũũra tene na tene tũgũkenagia. Mau nĩmo merirĩria Ngai wa ngai ciothe, nawe kĩrũe mbara citũ, mbara cia mĩthemba yothe, mbara cia gũikĩrio, mbara cia gũtindĩkĩrĩrio, mbara cia kwĩrehereria. Ngai tũrũĩre mbara ciothe, tondũ nĩwe mũrũi mbara wa kũgegania. Haleluya! Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũraini wa 10, amũrĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli matukũ macio mathira, ũguo nĩguo Mwathani oiga. Nĩ matukũ marĩkũ? Haleluya! Nĩ matukũ marĩkũ? Tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai akarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli matukũ macio mathira, na ũguo nĩguo Mwathani oiga. Haleluya! Na arĩkorwo Mwathani watũma tũtaũkĩrwo nĩ matukũ maya ũraiga mathira nĩguo karĩkanĩra kĩrĩkanĩro, na arĩkorwo Ngai wareka tũmenye matukũ maya ũratwĩra atĩ mathira nĩguo karĩkanĩra kĩrĩkanĩro na nyũmba ya Isiraeli,
tondu oguo niguo mwathani oiga. Hallelujah. Ngai nĩ atũiguĩre tha na twĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Hallelujah. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩ, nĩ gwĩkĩra ngekĩra mawatho makwa thĩinĩ wa meciria mao. Na kuoguo rĩrĩa Ngai ekĩra mawatho thĩinĩ wa meciria, tiga kũreka meciria maku meciragio maũndũ matarĩ na kĩguni, tiga kũreka meciria maku maiywo nĩ thĩ, tiga kũreka meciria maku mathũkio nĩ ũrĩa mũũru. Reke meciria maku Ngai ekĩra mawatho thĩinĩ wa meciria maku, wĩrurumũkagie mawatho make ũtukũ na mũthenya, gũkĩte o ũrĩa kũrĩ, wĩrurumũkagie kĩrĩra kĩa Ngai thĩinĩ wa meciria maku. Ngai nyita meciria maitũ. Maandĩko thĩinĩ wa Isaia 26 na mũraini wa 3 nĩ moigaga atĩ Ngai nĩwe ũtũmaga meciria ma mũndũ marĩkie gũkindĩria harĩ we. Na kuoguo Ngai nĩ watwĩra wega atĩ nĩ ũrarĩkanĩra kĩrĩkanĩro, nakĩo nĩ gĩa gwĩkĩra mawatho thĩinĩ wa meciria maitũ. Hallelujah. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, na ningĩ ndĩmaandĩke ngoro-inĩ ciao, na niĩ nduĩke Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Hatirĩ na mĩhaka na hatirĩ na mĩico harĩ ciĩko cia Ngai, harĩ ũrĩa angĩka na niĩ kana we. Ũngĩmũhoya ũmwĩnyihĩirie, nĩ egũgwĩka maũndũ mega na motugi, tondũ nĩ aiga nĩ egwĩkĩra thĩinĩ wa ngoro yaku maũndũ mega na ma ũtugi. Kuoguo ndarĩ mĩhaka arekĩrĩra mũndũ. Nĩ haku woe kiugo kĩa Ngai, nĩ haku woe ciugo cia Ngai, nĩ haku woe mawatho ma Ngai, ume Ngai ũyũ thutha, ũtekũrora mũrĩithia ũrĩa ũrakũrĩithia maũndũ marĩa araiga kana marĩa areka. Uma Ngai waku thutha, na thutha wa thutha no ũgũkorwo kinyĩte bũrũri ũrĩa ũtũraga wĩriragĩria rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Uma Ngai waku thutha, uma ngoro yaku maũndũ marĩa Ngai arekĩra thutha, ũtekũrora arĩa mwĩtĩtwo nao, mũrakoranire thĩinĩ wa hema, mũraingĩra thĩinĩ wa hema, o mũndũ arutĩtwo kũrĩa arutĩtwo. Na kuoguo maũndũ maya magũka kũrania, ũrona atĩa na ũraigua atĩa, haha haraikara atĩa kana harathiĩ atĩa. Tigana na mũndũ, thiĩ rũgendo. We nĩwe wĩtĩtwo nĩ Ngai, we nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai. Arĩa marakwagia hinya, tigana nao, nyita rũgendo na nĩ ũgũkinya, tondũ ũrĩa ũgũtongoretie nĩ arĩkagia ng'endo, na ndaninagĩra andũ ake njĩra-inĩ mangĩaga kwĩhia. Hallelujah, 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 hallelujah. Na ndiko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, verse 11, nao matigacoka kũrutana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ona kana mũndũ arute mũrũ wa ithe akĩmwĩra atĩrĩ, umĩrania ngoro na Mwathani, nĩ gũkorwo andũ othe nĩ magakorwo mamenyete kuma o ũrĩa mũnyinyi wao gwata o ũrĩa mũnene. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mahinda mau ti mangĩ nĩ maya. Gũtirĩ mũndũ ũkũruta mũndũ akĩmwĩra umĩrania ngoro na Mwathani. Gũtirĩ mũndũ ũkũruta mũrũ wa ithe umĩrania ngoro na Jehova, nĩ gũkorwo maũndũ macio Ngai nĩ egũkorwo arĩkĩtie kũmakinyanĩria. Kuoguo tigana na mũndũ, thiĩ rũgendo. Tigana na mwĩrĩ, thiĩ rũgendo. Tigana na maũndũ ma thĩ, thiĩ rũgendo. Tigana na mehia, thiĩ rũgendo. Tigana na ũru, thiĩ rũgendo. Tigana na marakara, thiĩ rũgendo. Tigana na maũndũ mothe marĩa makũritũhagĩra, thiĩ rũgendo. Ume Ngai waku thutha, nĩwe ũgũgũtwara na nĩwe ũgũgũkinyia, tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua-tha, nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya, nĩ arĩ ũhoti na gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Ekaga ũrĩa endaga, acoyaga kũrĩa endaga, arathimaga kũrĩa endaga, ekaga maũndũ mega na motugi kũrĩ ũrĩa enda. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, verse 12, nĩ ũndũ nĩ
nĩ ũndũ nĩ ngamakirĩra waganu wao, ona mo mehia mao ndigacoka kũmaririkana ole. Haleluya. Tigana na mehia maku. Nĩ harĩ maandĩko makenagia ngoro yakwa thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel, maigaga atĩ ũngĩtigana na njĩra ya ũthingu na ũthiĩ na njĩra ya waganu, ũthingu ũcio waku ndũkariganĩrwo. Ũngĩtigana na waganu ũthiĩ na njĩra ya ũthingu, waganu ũcio waku ndũkaririkanwo. Ngai nĩ atwĩrĩra wega na ũndũ wa maandĩko make atĩ waganu waku ndarĩ hĩndĩ agacoka kũũririkana ole. Tigana na waganu ume Ngai thutha, na nĩ ũkuona maũndũ mega na ma ũtugi. Kuma Ngai thutha ti wĩra wa tũhũ, nĩ kuonagwo tarĩ wĩra wa tũhũ, no ti wĩra wa tũhũ, tondũ nĩ kũrĩ gĩkeno kĩa mĩndĩ, nĩ kũrĩ gĩkeno kĩa mwanya, nĩ kũrĩ thayũ wa mwanya, nĩ kũrĩ hinya wa mwanya ũrĩa ũtoragia ũru, ũrĩa ũtoragia ndamathia, ũrĩa ũtũmaga tũciarĩre ona gĩthaka-inĩ ona kũrĩ na ũru, ũrĩa ũtũmaga Roho Mũtheru aciarĩke thĩinĩ wa ngoro citũ, ona Saitani agĩthungurumaga ta mũrũthi, ũrĩa ũtũmaga twĩnyitĩre ta ũrĩa Paulo arĩkagia kuga thĩinĩ wa maandĩko atĩ nĩ gũteng'era ndengerete na nĩgetha ndĩnyitĩre kĩrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo, na kwoguo ihenya rĩrĩ ti rĩa tũhũ, nĩ gũteng'era twĩnyitĩre kĩrĩa tũnyitĩirwo nĩ Kristo. Naguo wĩra wothe mũritũ, wĩra wothe wa mĩnoga, wĩra wothe wa irumi na inyũrũri, wĩra wothe wa kwerekerio maũndũ-inĩ moru ũgatorio na ũgakinya mũthia, tondũ Ngai nĩwe wĩharĩirie gũtũhe ũthamaki ũyũ wake, o ũyũ waharĩrĩirie ona thĩ ĩtarĩ ombwo. Ũthamaki ũyũ waharĩrĩirio nĩ Ngai ona thĩ ĩtarĩ ombwo, na nĩkĩo araũkinyĩrĩria o ũrĩa ekwenda rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Wĩharĩrĩrie mwarĩ, wĩharĩrĩrie mũrũ, mũgomano rĩera-inĩ, tondũ Jesũ nĩ aroka no karu na ndatigithĩirie gũka. Ũrĩa gũgũkorwo hana nĩguo gũgũkua. Wĩharĩrĩrie, tigana na maũndũ, werekere njĩra-inĩ ya Ngai, na nĩkĩo tũhetwo mweke ũyũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kayũ kanene gakanagĩrĩra o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, o ithaa na ndagĩka, ũhoro wa hinya wa Ngai, ũhoro wa ũhoti wa Ngai, ũhoro wa ũũgĩ wa Ngai, ũhoro wa ũmenyo wa Ngai, atĩ Jesũ nĩ aroka na ndatigithĩirie. Jesũ nĩ aragĩra kanitha na ndatigithĩirie. Jesũ nĩ aroka kũgiria andũ ake maithori. Jesũ nĩ aroka kũhumba andũ ake thũmbĩ. Jesũ nĩ aroka no karu wake atũgaĩre o mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ anaruta. Haleluya, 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 haleluya. Kei twĩiguithanie na Ngai mahinda-inĩ ma kũrigĩrĩria. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, verse 13, na rĩrĩ agwete kĩrĩkanĩro kĩerũ, agweta kĩrĩkanĩro kĩerũ-rĩ, nĩ gũtua atuire kĩrĩa kĩa mbere gĩkũũri. Haleluya, haleluya, haleluya. Maandĩko thĩinĩ wa Ayubu 33 verse 23, gwakorwo kũrĩ mũraika, nĩguo maandĩko maraiga, gwakorwo kũrĩ mũraika arekeirio mũtaũranĩri ũmwe wa arĩa ngiri wa kuonia mũndũ ũrũngĩrĩru ũrĩa ũmwagĩrĩire. Ũcio akoiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ohorwo nga nĩ tondũ nĩ nyonete kĩmũkũũri. Haleluya, haleluya. Maandĩko macio ma Ayubu makoiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo nyama cia mwĩrĩ wake igagĩthĩha ta cia kana, riri wa Ngai ũkagĩa igũrũ rĩa mũndũ. Kĩrĩkanĩro kĩu kĩa mbere-rĩ, Ngai akĩgweta-rĩ, gĩgĩtuĩka gĩkũũri. Anyita gĩkĩ kĩerũ-rĩ, kĩrĩa kĩa mbere-rĩ, gĩgĩtuĩka gĩkũũri. Kũrĩ na mũraika mũtaũranĩri ũmwe wa arĩa ngiri. Jesũ Kristo ararekia mũthenya wa ũmũthĩ wa kuonia mũndũ ũrũngĩrĩru wake, aige ũyũ nĩ ohorwo nga nĩ tondũ nĩ nyonete kĩmũkũũri. Wĩharĩrĩrie nĩ tondũ Ngai nĩ onete kĩndũ gĩa gũgũkũũra. Tiga kũrĩra rĩngĩ,
Ngai nĩonete gĩgũkũri tiga gwĩtanga rĩngĩ nĩ harĩ na gĩgũkũri kĩrekereirio kuma matu-inĩ nakĩo gĩkũri kĩu Ngai ndekũrekereria kĩanangwo nĩ thĩ Ngai ndekũrekereria kĩonohwo nĩ thĩ Ngai ndekũrekereria gĩkũri gĩkĩ kĩrangĩrĩrio thĩ. Haleluya, haleluya, haleluya. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ nakĩo kĩndũ o kĩrĩa kĩrakũra na gĩgatuĩka gĩa tene nĩgĩkirie kũbuĩria o biũ. Haleluya. Maũndũ marĩa makũgĩtagĩra hinya nĩ makirie kũbuĩria o biũ. Haleluya. Ĩra Ngai akũhingũre maitho ma kĩroho nĩgetha wone na wĩrorere kĩndũ kĩu gĩkĩbuĩria o biũ tondũ nĩ Ngai waiga. Maandĩko maroiga ũguo nĩguo Mwathani oiga. Ũkuona kĩndũ kĩu gĩkũrũ gĩkirie kũbuĩria tigako tondũ nĩ twĩragwo na ũndũ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩerũ atĩ ndũkae gwĩkĩra ndibei njerũ thĩinĩ wa mondo ngũrũ. Haleluya, haleluya, haleluya. Na nĩho akinyire Jesu Kristo akĩra arutwo ake ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ nĩendie kabuti nĩgetha agũre rũhiũ aimagare athiĩ mbara tũgĩtunyanĩra kĩndũ kĩrĩa kĩerũ tondũ kĩrĩa gĩkũrũ nĩ kũbuĩria kĩrabuĩria. Haleluya, haleluya. Twĩkĩre hinya twĩ njĩra-inĩ ya Ngai na ũndũ wa kũmenya atĩ Ngai nĩwe wambĩrĩirie wĩra thĩinĩ wa ngoro citũ na nowe ũroka kũrĩkia. Haleluya, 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 haleluya. Wĩra ũrĩa mwega wambĩrĩirio thĩinĩ witũ Ngai nĩwe ũroka kũrĩkia. Ngai amũrathime mũno. Ngai amwĩke maũndũ mega, amwĩke maũndũ ma ũtugi, amũhotanĩre na amũtoranĩrie. Ũkĩrorera kĩrĩa gĩkũrũ gĩkĩrĩkia kũbuĩria o kũbuĩria rũcinĩ rũrũ rwerũ na rũrĩa rwĩtagwo ũmũthĩ rũtũrĩte. Ngai nĩwe wĩ wĩra-inĩ na nĩwe ũraruta wĩra. Ndahoyaga kĩrĩra he mũndũ nĩwe wĩtaraga acoyaga kũrĩa endaga ona kũrathima arathimaga kũrĩa endaga. Koguo hotanĩrwo-inĩ Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na nĩtũkũhoya kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ. We nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thengio kĩgongona kĩa ma tondũ waragia ũrĩa ũkwenda Baba, ugaga ũrĩa ũkwenda Mwathani. Twahoya kũhithwo nĩwe thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twahoya ũhithe athikĩrĩria othe thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twahoya ũhithe nginya arĩa marĩ kanitha-inĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Maũndũ marĩa makũrũ makĩbuĩria kĩgongona kĩa ma na kĩa matu-inĩ. Twĩrorere ũkaru waku na riri waku ũgĩũka nacio mũthĩnjĩri mwega nĩgetha ũnyitithie o mũndũ kũringana na ũrĩa Baba anakũrutĩra wĩra mũthĩnjĩri. Nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Haleluya, haleluya, haleluya. Twatea rĩtwa rĩa Ngai na twarĩcokeria ngatho. Mahinda maya nĩ makinya mahinda mangĩ ma kũruta magongona maitũ ma kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Namba cia paybill nĩ 41981. Namba iria ingĩ ũngĩikia kĩrĩa Ngai akũhotithĩtie wĩyendeire nĩ ũkwandĩkĩrwo hau screen-inĩ. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nao nĩ megũthiĩ ithandũkũ-inĩ rĩa wũira rĩrĩa rĩigĩtwo mbere itũ nĩgetha maũndũ maya mothe matwaragĩrĩrie magongona marĩa tũrutaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩmo matwaragĩrĩria na nĩmo matũkinyagia ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo hotanĩrwo-inĩ Ngai mwĩkwo maũndũ mega na ma ũtugi.
niĩ ngũtungataga njĩtagwo Pastor Lucy Njoki, ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ waku we, ona ngakena nĩ tondũ wa arĩa othe tũrĩ nao. Rekei tũtwarane rũgendo rũmwe nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Twĩna arĩa tũgũtungataga nao no megwete marĩtwa mao. Mwathani agocwo. Amen. Ngetwo Spora Waithira. Rũgendo rũrũ rwakinya mũthia, nĩ njũĩ wega ngakena mũno. Maitho makwa nĩ makerorera ũrĩa nderirwo nĩngeonera. Irĩkanĩro ciothe nĩ ikahingwo, cia andũ arĩa athingu matũre na thayũ, ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte. Amen. Thengio nĩ tondũ nĩ kũririkania atĩ kwĩna kĩrĩkanĩro thĩinĩ wakwa kĩrĩa Ngai acũthagĩrĩria. Nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Hamarĩtwo makwa ngetwo Anne Wanjirũ wa Wainaina, na nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ ngenaga nĩ ũrĩa anjiguĩrĩire tha, nĩ tondũ ndiarĩ mwega, ndarĩ o mũndũ wekagwo maũndũ marĩa thĩ ĩno ĩkenagio nĩmo, no akĩnjiguĩra tha akĩndua ũmwe mũgai wa muoyo. Na ningĩ twa gũtũũra harĩ we matukũ mothe ma muoyo wakwa. Ngai wa muoyo amwende na amũrathime na amwĩke wega. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Jesu akumio. Amen. Gacokia ngatho na ngatĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa rũciinĩ rũrũ rwega atũhe kanya gagũkorwo thĩinĩ wa nyũmba yake. Tũgagũcokeria ngatho we mwĩroreri na mũtũthikĩrĩria. Ngai wa muoyo akũrathime ũgĩtiuni hĩndĩ ciothe mahinda marĩ mothe 24/7 kũrĩ TV ya mũrata wa Ngai kũrĩa rakinya na Theophilus TV mwĩ karibu. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Ntagwo Lea Wanjirũ wa Mwaũra, gakena nĩ kũhonoka na kũgĩa ndũgũ na mũthamaki wa thamaki. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa nĩ Benedetta Wanjikũ wa Ndegwa, na Jesu Kristo nĩ mũira na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngagoca Ngai, ngamũtĩĩa na ngamwambararia nĩ ũndũ wa kũhonokia, nĩ ũndũ wa kũndũũria, ona nĩ ũndũ wa gũthuura. Ndĩna thayũ wa Ngai na Jesu nĩ Mwathani. Amen. Ngai mũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Amen. Ngetwo Mase Mũkuhĩ, nĩ nyenda Kristo wa Ngai kũhonokia na kũnjiguĩra tha, na nĩ ndĩmũkenagĩra nĩ ũrĩa tũtwaranaga nake. Amen. Rathimwo. Amen. Gũtwĩrore. Amen. Amen. Ngai amũrathime mũno, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi kwenda-inĩ kwa Ngai, tũkonana o mathaa ta macio o haha tũrĩ. Ngai akũrathime, akũgitĩre na gwĩke maũndũ mega. Bye. Bye bye. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ magemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo
magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.